mundu wothe wana koma nake mungicemania nake na haha bypass woiguaga ngoro yaku yatuma kaigua watuikira ukaigua no ahahuka na gutiri kindu ona niko mona tu amona niko na kumanagia na hauri so yaku ri bado ena tai ni njohe nduri wahota kwiyohorania na niko kwira andu aria andu ingi muno haha ri kwira andu moethirie no na makiria muno ari aithe witu aria makoragwo na gukurugongo aria mahuruta biashara ya kwendia maita maingi matietikagira guthondeka kirikaniro nawe tondu makoragwo ringi biashara ndangenda kwaria ciugo tondu ciugo Simon ni ciohaga mundu tondu ukaiga we ndigagutiga we wakwa matuna hea tugatigithanio ni gikuo tugathikwo rimwe ni ngwendete ta mutura wa bori riu no na ciugo ta icio na kumanagia na hauri mwatigana ri ciugo icio ri ukaga gucimunya na ciugo icio menya ni cia kuhire Simon oria tugire haha atiriri ungikoma na andu 30 ri coro yaku yoho ni andu 30 koguo ri we nyumba ri na we na mutumia waku umwe ri we muthuri wa atumia 31 ucoke ukome na mutumia waku nake omuohe kumanagia na hauri gia gukurogeka chain na nikio uratoma Simon ne tuleka kwaria maundu maya tareka gwire niki gitumaga andu makoma na uthini wa thia kiroho nightmare dreams ciukaga niki tondu kindu kia mbere angikwa na nyitithania na irikanio ta ici angikwa na thii kwago angikwa na thii koraguri maita maingi ri ni ugobuatwo ni roho uyu ona kwana bia maheni niguo ni ugobuatwo ni aikoro wana koma na mundu hihi witukanite na maundu macio na andu ingi muno makomagwo nao ndienda ndinoka guthukia thoko na nima andu ingi makomagwo nao nginya tauni ino ri andu ingi mendagie ri makoragwo mathiete kwaganga na magathondekwo ni niguo maguciririe andu niguo maguciririe Simon he ndanyua ndikora kugwata kirabu kiu ri riu tondu mundu uria wendagia hau mwere kirabu kiu ari murata wakwa na ndi ndonaga nginya mapasta makiuga mbu ingo ndiari muhonoku maruga mbu niki ndoi maingirie na mundu rumu mundu ucio ndari amona ringi na uma na tubesa maingira kumanagia na hau athia forwo riu ri ni aretigira riu kuga ni umenya ni pastor auma na ka briefcase riu ekugira mbu hau aurie ndu ucio kana mamwe mundu ucio tondu niki ni roho na kio ndigatire riu tatua wakoma na mundu ta ucio othiete kwago othiete kwa magongona ndaigua ange makienjira mathia nginya Sudan mathia guthondekwo ciiga yes athondekwo kumanagia na hau ri wathi watharie nake ucoke kumanagia na hau ume na roho ucio othi utware gwaku kiiko kiu gikaruga matia omuthi arume muranje ndorera atumia muranje ndorera tondu twarume theri ona kwi atumia matigaga thuri ao na riu arume ri uria mekaga ri wa mbere umenye ni kuri arume marutaga magongona na gukoma na iritu ta imagine ru we muiritu ni wakomwo nawe ni mundu uraruta magongona nuona ni kuri arume nao mahuthagira nginya icio ta love potion ona tiga uguo tariu muthi uguo ri ka agent and for worship pare mahuthikaga kitia makoragwo mari andu athaka muno na mahuthikaga kunyita Simon kumanagia ndakoma nake ri ngathondeka kirikaniro maroho mari ari makona kanya Ngai ni ahotete guthera kwi maundu maya ndakwirite gitumi ni ndamenire roho uyu wa umaraya muno ona gutika hingo ndia kina mutumia thiete na kairetu karia gakuonia rukungu riu tiga kau ni ungi kangi thika kiroko gwake thaa 11 ri akiambiria kuina rwimbo okay hindo ni mwarikia huduma hingo ni twarikia riu ni thaa 11 muriu hingo wi muriu keigo usimngone mwenye marembo vuta pumzi akiambia kuina vuta pumzi ndio usimuone amerembeka ukadhani yako poa usimuone amenena ukadhani amefika pengine ana vuta pumzi leo ai no gunindo ningekorwara karibu kaundu kainagira jana andu aria ringi mekiria ndakura tondu karibu ngako to hende kaumari na kahitire kiroko kiu ndeiro ndi akaiguite riu ngiona uyu ni niambiria gutema already ukiona no warwara ni ndarwara kai ndora ingiumite yo nyumba uthiko ndio nenda ku tondu ambia kuina karibu kau ndeire kiguoya kuma rucio rwakwa rwa maguru ndarugama
kiara gya koguo kia maguru nginya tiri uri ukinyangite nginya tiri ngigua watetemeka ndiona riu mwanake woinduraga mwathani ndarwara itare nginya mutumia na tareke gure kiu ndi kiundu kiria kiagitirire muno na kiundu kiu ngai akihe kiundu kiu kia guoya. Yes, kwero atia murata wakwa we mwega. Ni ndi mwega muno, maritwa makwa njitagwo Simon K. Gakunyita ugeni muthenya wa umuthi studio ni Shishito TV nino Ito SK TV. Hey, ndina muhunjire haha witagwo Pastor Sam anjiraga Simon ndumenyage eno ni atwikire TV. Na ni twikite uguo ni undu wa Ngai. So karibuni sana na ni mwakimenya no ndi nake muthenya wa umuthi ni Pastor Sam Mwaura kuma kuria gwa CCI. So nitukorwo twi nake no muthi twina dereti mwaki twina topic mwaki iguteithia we neno ungimisi kana no hitie kwaga kwirorera riu we ndi ugateithikira ku so ndungi afford kumiss na angikorwo ni hindu wa mbiriria kwirorera riu ndwathenge hau ka hapo usikize hadi tumalize no tutanakinya hau ningukwenderia broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti cidira kwenderia na Hakathiani na ndirakwirire nditigetie broti nyingi murata wakwa ngwiraga atiriri ni ngurehagira broti nyingi guku cia Tayari ngakurehera cia 140 cia 200 cia milioni 2 cia milioni 8 cia milioni 10 na riria rigi kamugunda tagaka koneka riria wona opportunity teno no areherwo kamugunda kera mini urenderio ciringi 140 ni ngwiraga ndukareke kuhitukwo ni mugunda ucio tafadhali todo actually theci kuona nginya mugunda we barabara-ini ni undu wina hinya muno ndina broti cio cie haria Kathiani na Kathiani no ndaika 20 kuma Matu town kuma Thika tugio kuhuthira ithaa rimwe na ndaika 20 ukorwo wi Kathiani na mugunda uyu wi thutha wa Kathiani town hapo nyuma iko hapo nyuma na ni broti cia 50 by 100 kundu kwega muno producer ni gwenda wikire mbica cia kundu kuu ria gukurite andu ria makite kundu kuu mugunda ucio ni mwega muno na mugunda ucio barabara-ini ya kuingira mugunda ucio komeire barabara iyo actually ona video ria ndekirite haha hindi ria twari mugunda ni muonirio na ngari twapakite ho ni mugunda wi barabara-ini na nditigetie broti nyingi aratakwa broti ici ni cia 50 by 100 tugakwenderia ciringi 140 we urenda kugura cash we ungenda kuriho kahora na kindu tutaga installment ukugirira deposit ya 50 balance uri na meri 3 wariha na installment shoka 160 that is including title deed beyo dako kwetera ya 140 beyo ya 160 ya installment na including title deed broti icio ciina title na ndikwiraga kambuni ino ya Tayari ni kambuni ndutite wira nayo miaka 3 na uguo ri ni urabatara mihoke nginya wakeigua ihinda riria kana kahinda karia kambuni ino koretwe kendia migunda twinao ni no menye ni mambitie mbere ti ati kuga hindi tuyanire nao niguo mambirie ni mendetie migunda ingi mbere na nduri waigua manikitwo handu ati ni matunyite andu nduri waigua ati ni magite kuhe andu title ngwiraga aya makwendagiria broti makemenyaga title cie hau we wagura broti no transfer wikagirwo na ni makwendagiria broti cia raithi ndigwicirehe kambuni yendagia broti raithi ta Tayari ni mendagia broti cia raithi director ni ingiraga mashinani agawethera broti wega na agakwenderia broti cia handu hega so ndina broti nini muno stigarite na andu aria magugiuka na ihenya nio makuria bahati megwatire ici citigarite namba ya thimu ni 0715 999909 ugenda broti ici ni 0715 999909 kana ugikienda guka office-ini kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ngwiraga hari ukiingira Thika utana tiga Garissa road niguo wingire Thika hau henda handu hetagwo Gatito hakuhi na petrol station ya Shell hau he building etagwo Mco Plaza building ugiuka ku 3rd floor room 302 ni ugukora office cia Tayari kuhura na mbeo agikorwo nduri guku we diaspora twi haha ni undu waku we will sort you out ndukaigwe wina thina agikorwo nduri na mundu ungihoka guku saimwe haha ni undu waku Tayari haha ni undu waku tugukwenderia broti uri ona ku Ruraya twike process ciothe tugitie kiria turabatara tugutumire agreement tugutumire receipt taito ya umato wa gutumira okuuri so ndukaigwe bina thina kana hatikage na kiremithia gya kugate ndungigura broti guko gwa Tayari mko karibu sana riu muthenya wa muthi mureke tugeithio ni Pastor Sam Mwaura na ni muthuri ugenetie muno ni maundu maria akoretwo akirutana guku na tafarire no itu tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho na ngwicirio ni tuli miandikaga uguo hau gutaukwo ni maundu ma kiroho
tondu riu uguo niguo tugire turikago na uguo tugaga ati wona Pastor Sam guku umenye akurehagira maundu maria utagabundithio kanitha-ini tondu ndigwiciria he kanitha ikoragwo na time ya kwira andu ikarai thi riu turenda kumwariria uhoro wa tiri ikarai thi riu turenda kumwariria uhoro wa irumi ikarai thi riu turenda kumwariria uhoro wa bara cia kiroho ni hinya muno mahunjia maria hihi makoragwo makihunjio kuu ni actually tia hunjingi ni kuri ciiko no tia hunjingi mekaga uguo nikio tugire ni turehaga topic ino guku nigetha we murata wakwa ugakorwo ukirutika ugakorwo ukiohoka no gikorwo kwi mithingi ni ria hihi iturage kuohete. So Pastor Sam, karibu sana muthenya wa umuthi na ni thank you muno ni kwenda ugithia andu aya na nitugire ni turitamburaga andu aria mara comment kuria comment ini citu uo wa mageithia ni gucoka thome message ciganona tucoke tuthie na mbere. Ndamugeithia muno eroreri aitu aria twendete na ngeithi cia mwathani kuria guothe muri ni twamunyita ogeni nyumwe diaspora nyumwe Kenya ni tumwendete muno nyumwe USA, Germany, UK, Australia, Mexico, dodikani kokoge Italy, Germany no agweta Germany ndamagweta ni tumarikana muno Germany na he France Faraja Australia, Canada, Belgium, kokoge Singapore, Dubai, Qatar kore guothe muri ni twamunyita ugeni niguo thiini wa tafarire no ya gutaukwo ni maundu ma kiroho na ni tugaga ithio tu operate na kiroho no guo niguo Ngai endaga mundu akorwo akioperate na roho tondu mundu ni roho tugaga mundu ombetwo ni indo ithatu soul, body and spirit na tugaga hindi riothe ithio twakoma ni tuingagira thiini wa thi ya maroho koguo ndungiuga ati no miss cooperate na roho tondu onawe wi roho kio kia Ngai kiugaga Ngai ombire mundu na tiri agicoka akimuhuhiriria ni homwe yake iyo nio twitaga roho koguo mundu ni roho niguo na hena Kenya bethome comments kwa riu basta Sam tone cio gukoretwo ngithoma last time twaritie uhoro wa iroto na topic iyo ni irakeniria andu muno na ni ngwiciria ni tugukahana tuthie live nigetha nginya tukorwo tugicokia tondu ni ndama promise uguo lazima tutaenda live na ndiuka ni ukwenda tuendelee nayo muthi kana ukwenda ati no ni ukunjira no nguga tondu muthi tuti live hihi no twarie topic ingi then muthenya uria tuguka live haha ri tukamika na tucokie ciuria na ni ngwenda gutambura andu iganona hena mundu reta Olendi uyu augaga naota sana na ng'ombe what does that translate icio ni tugacokia ciothe hindi wingi twina Esther Kifui thank you so much Lilian Muthoni Sovia Wairimo Beatrice Kafusho Kami Merisami Catherine Wangoi Mary Mbaire Wairish Kim Francis Ann Ngure Taki watu wa Taki mkoaje mko sawa Wanjiko Nganga K twina Sofia Wanjiko Juliet Muthoni Mwanaisha Hamedi ginya Hamedi ni atwirorera we Beth Goiri Bernard Ngetha Mary Zau Shix Justin wow thank you so much Shix Justin ndakuona ginya guku Pauline mudogo to Edith Gitere Masi Karioki Catherine Moneki Jane Mungai Ann Mugo Eva Mutahi Masi K Anthony Maina uciarotiria hetwo kindu thahabu ya kindu kia gold gia gwikira haha tha ya gold Masi Hana Waboi Kambowe Anpen we Jennifer Waboi Mary J thank you so much Jennifer Jemaima Wamboi Kamau watching from Spain Madrid Real Madrid thank you so much ginya Spain ni turerorerwo we ni tureroragirwo muno by the muratwirorera mwiko niguo twoka ha tukamutambura tugatambura mabũrũri maria muri so ndikuhota guthoma message ciothe for now na ndawire ndiri thomaga iria ndahota no ndigwiciria ni wakiona Pastor Sam ni turerorerwo muno na andu ni matwiroragera muno na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo so karibu sana muthenya wa umuthi asante sana na riu ndio kwenda twambiririe kodi ukwenda twikete muthenya wa umuthi no riu ndi haha yeterire go telefone we niguo twina maundu maingi muno ndenda turore niguo na maria tungithoma na nigetha tuhote kuma ukombo-ini okay uria ukoragwo tuhinyiriirie niguo
Ungithoma thiini ibuku ria Macakaya ithano iguthoma mwanja yugaga nĩ maithe maitũ mahirie na rĩu matirĩ ho hau kĩandĩka iga twathagwo nĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ wa gũtũruta kuma ũkombo-inĩ ũcio na njugaga nĩ wega mũno kũ-deal na past citũ Saimo ũtarĩ wa deal na past ciaku he maũndũ matagakweherera gwĩ kũndũ ũtagakĩra tondũ okorwo he kĩndũ caitani ahũthagĩra mũno nĩ past tau maũndũ marĩa ũkoraga tũkĩgerera rĩ maita maingĩ na kũu rĩ mbere rĩ nĩ kwarĩ na wĩhia wehĩtio na kumanagia na wĩhia ũcio rĩ ũkĩaga mũndũ wa kũhera na kumanagia na hau rĩ caitani tugaga caitani ona mũrango ya wĩhia nĩ kũingĩra ingĩraga thĩinĩ wa mũrango-inĩ ũcio tondũ Ngai ndangĩhota gũikara kũndũ kwĩna wĩhia na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ haha kiugo kĩa Ngai kiugaga agana wĩũnũhe thinga wĩgune wagane ũguo wagana ti Ngai ũronuha aca nĩwe ũreyũnũha na wathinga rĩ ti Ngai ũraguna ũthingu waku rĩ nĩwe ũgunaga na ũgunaga mũndũ tawe koguo maũndũ marĩa mothe wĩkaga ma ũthingu maũndũ macio rĩ nginya njerwa ciaku Saimo nĩ ikamarĩra maũndũ marĩa wĩkaga ma waganu nginya njerwa ciaku rĩ nĩ ikamarĩra tondũ kĩrĩa gĩothe wĩkaga rĩ nĩ kĩndũ ũhandaga nĩ mbeũ handaga na mbeũ ĩno no nginya ĩkamera na njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũmaga andũ angĩ moke makũgethithie kĩrĩa we wahandire wahandire we nyika no Ngai akatha andũ angĩ moke makũgethithie ũgakora ũragetha maũndũ moru no kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa mwĩroreri witũ no nginya tũndiru na past citũ ũmũthĩ ndĩrenda twarie rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩa ũtharia na ũrĩa ũngĩhota kũmomora kĩgongona kĩu tondũ ũmũthĩ Saimo rĩ magongona maingĩ rĩ kana maũndũ maingĩ tũkoragwo namo tũrahĩtũkĩra rĩ nĩ kĩgongona kĩambararirio ũndũ wothe wĩkaga rĩ kwanja wĩhia wa ũtharia rĩ tau tũngĩona na haha na mũirĩtu rĩ kĩrĩa twathondeka rĩ nĩ kĩrĩkanĩro na kumanagia na hau rĩ twathondeka kĩrĩkanĩro kĩu rĩ ingĩaga gũkĩbunjanga kĩrĩkanĩro kĩu nĩ gĩgũtũra tondũ kĩrĩa Ngai amenyaga mũtumia waku nĩ waku rĩ nĩ kuma rĩrĩa mweka gĩko kĩu kia andũ agima na he mũhunjia ũngĩ wanjĩrire atĩ mũirĩtu wothe wanakoma nake ũcio nĩ mũtumia waku kũringana na ũguo agĩkwohaga tarĩu agĩkwo Saimo wanakoma na andũ 30 thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kana thĩinĩ wa soul yaku yohetwo nĩ andũ 30 angĩkorwo wanakoma na andũ 80 soul yaku yohetwo nĩ andũ 80 ũkeyohora atĩa rĩu ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria process iyo ya kwĩhora kuma ndagĩka no waigua maũndũ maya nĩ tũkũra maũndũ marĩa mahanĩkaga thutha wa kuma nja wa kĩhiko andũ arĩa manauma nja wa kĩhiko rĩ na arĩa maratwĩrorera rĩ ona inyuĩ mũratwĩrorera mwĩrumu rĩ maũndũ maya rĩ mũngĩaga kũmabunjanga rĩ maũndũ maya nĩ makarehe thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu na nĩ tũkũra andũ aigana ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ manakorwo nĩ maũndũ maya kĩndũ kĩa mbere rĩ ũguo tugĩte rĩ andũ aingĩ nĩ mageragia kuma thĩinĩ wa ũtharia no soul ciao ikoragwo ciohetwo na nĩ tũigire haha Saimo mũndũ wothe wanakoma nake mũngĩcemania nake na haha bypass ũiguaga ngoro yaku yatuma ũkaigua watuĩkĩra ũkaigua nĩ wahahũka na gũtirĩ kĩndũ ona nĩ kũmwona tu wamwona nĩ kuonania kumanagia na hau rĩ soul yaku rĩ bado ĩna tai nĩ njohe ndũrĩ wahota kwĩyohorania na nĩ kwĩra andũ arĩa andũ aingĩ mũno haha rĩ kwĩ andũ moĩ thiri ĩno na makĩria mũno arĩ aithe witũ arĩa makoragwo na gũkũ rũgongo arĩa marutaga biacara ya kwĩendia maita maingĩ matiĩtĩkagĩra gũthondeka kĩrĩkanĩro nawe tondũ makoragwo rĩngĩ biacara ndangĩenda kwaria ciugo tondũ ciugo Saimo nĩ ciohaga mũndũ tondũ ũkaiga we ndigagũtiga wĩ wakwa matũ na hĩa tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũgathikwo rĩmwe niĩ ngwendete ta mũtura wa mbũri rĩu nona ciugo ta icio na kumanagia na hau rĩ mwatigana rĩ ciugo icio rĩ ũkaga gũcimunya na ciugo icio menya nĩ ciakwohire rĩu hĩndĩ ciothe ũrĩkoraga kumanagia na hau rĩ mũtũrĩre waku nĩ mwohe ũgeragia gũtiga mũndũ ũcio na ũgakora mũndũ ũcio ndũhotaga nĩguo na ũngiuma nja rĩu kumanagia na hau rĩ na kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 19:9 rĩaragia mũno wĩgiĩ marriage mũndũ wothe ihĩtia rĩrĩa rĩngĩtũma mũtige na mũtumia waku rĩ na Ngai nĩ ũtharia na kumanagia na hau rĩ ũngĩthiĩ nawe rĩ ume nja ya kĩhiko rĩ kana ũthiĩ ũhikanie rĩ ũkoraga nĩ gũtharia watharia koguo Ngai nĩ atĩte gĩko mũno gĩa kĩhiko
na riria giko gia kihiko kirahuthirwo uru kumanagia na Ngai ni arakaraga muno na kumanagia na hau ri Ngai ehera ri Saimo ri mapepo ni mo maingiraga taru ne njugaga haha uthario koragwo maitho roho wa utharia ukoragwo maitho niguo Simon no ngorore uguo ngwire mundu ihurite utharia maitho make na ni maitho ma uhi ni maitho ma huhi na rio tugaga atiriri niguo ni uru muno ona andu aria mabucabucagirio maitho tarora wene ngwi andu mekagira nginya mwiro uguo ukahingirwo maitho ukahingirwo maitho na hau na yo gacoka ukahinga kumanagia hau last no ikuingire niguo urari na roho wotharia ukore hingo yo ri roho ucio ni wa kuingira na ungende kumenya gwi family ingi ikoragwo na family yothe yana kona atumia ingi family yana korona atumia yata na kona atumia ingi ko guka wanjwe na atumia mugwanja tau ni gwito njigua guka witu ri ana atumia mugwanja akiriwa cio othe riu ari na atumia acio ni kumanagia na hau ri ongiaga kwimenyerera ri Saimo ri koraga ati uri ona gatarire tu marakwenda na guku no tire tu marakwenda ni roho uragubuata wotharia tondu kwanyu kwina kigongona giotharia utari wahota gukimomora no utari wa kumora kigongona kiria Saimo no ukore uhikagia atumia na tikwenda wendaga mahikanie guteo kumate niguo no muhitanagia na kaundu kanini ugakora mutumia ucio ringi ona ni athie na kumanagia na hau ri nawe ri ugeciria atiriri no uhikie mundu ungi na kumanagia na hau ri ugakora wahikirie atumia ri atatu undu utabangite we mwenyewe tondu kumanagia na hau ri kiria urapareti nakio ri ni kigongona giotharia gia kwanyu Saimo omothi gwi family cio ikaine na kumbana na ikio gikoigaga atiriri kiumbanaga na ikonia ni roho gitirabatara gwikira thuti teyo yaku asa ni roho wotharia riu tondu kina roho wa utharia ri ugukora kumanagia na hau ri utharia ugicukuma ukore o mundu wothe kiroria ri mundu ucio ri utharia ni urakiingira tondu roho ucio wotharia ri wi thiini waku na tugaga ho na o niguo uhoro wa ma Saimo o mothi uguo ri lastly ona ndu ria manahikania ni tondu wotharia kiko kiu gitikaraga no kete ni wendo umaho asa ti wendo na kumanagia na hau ri mundu wothe ungihika ni tondu wotharia kana agie muiretu na monane nake ni tondu wotharia kumanagia na hau tondu ni last ya musukuma gwi kiundu-ini kiu ri kumanagia na hau ukoraga mundu ucio ri ni wa mumena na ndukenda kumwona ringi ndungienda nikio koraga andu ni mamenana mundu ucio nathire agikoma nake na kumanagia na hau ri mundu ucio mwonana nake ri agikumena kana ukimumena tondu kiria ngiakuingiria thiini wa giko kiu ni spirit ya last ni utharia na niko kwa mundu muthaini wa Biblia Amnon akomira mundu wetagwo Tamaru amunyite kumanagia na hau amuhendereria akoma nake kumanagia na hau ri ahingia bata wake ri kumanagia na hau ri Amnon ri ni kumena amenire Tamaru kumumena kukira uria mwendete tondu kiria gitumaga mundu wetagwo Amunoni ri ende Tamaru ri ti wendo ti love ari nayo ni last ari wao ni last ni utharia niguo wa musukumaga na ndiraria nginya andu uguo ukoraga na ni wega muno kumenya na ni turiuka kwaria maundu matandatu ma ungimota kumenya mundu wina love na mundu wina last kiugo kia gikiugite thiini ibuku ria nyimbo cia Sulaimani wendo ni ukiragiriria na kigetu tiga kwarahura wendo guo mwenyewe niguo wendo rutari rukinu wendo guo mwenyewe ni wendagira wendo guo mwenyewe ni wetagirira no last yetagirira ni haria mwonana hau we nengera mundu nikio uratinda unjigire uguo iyo ni last okay no wendo ni ugukiririria ati wacemania na muiritu akwira we terere nginya ria tukahikania ni ukumiriria na areithe witu na muroithe witu ukiona mundu ni mwire waku kana ni we arenda ona inyu muritu na inyu muraingira thiini wa kihiko iyo ti wendo ucio ni last na rira mundu ucio agahingia giko kiu kumanagia na hau ni agagutiga no ndio na muiritu arake no akorwo akienda nikio ndiraiga no nginya umenye ni turi ukahatũre maundu matandatu mangituma umenye atiriri nginya andu aria marenda kuingira thiini wa kihiko-ini mundu uyu ni endo enaguo kana mundu ni last enayo na maundu maya ria turi kumabondithia haha ri ndukahingicwo undu ucio ngi ri utharia ri ni urehaga guthina utharia last ni rehaga thina andu aria maumite thiini wa family ciao either we muiretu kana we mutumia umite kihiko-ini giaku na ugathii ukaingira kihiko-ini kingi kana we kihiko-ini giaku nginya thaici uratwirorera no ni uri mundu na hau nja kiria urehaga gwaku ni thina
Okay. Nĩ mũthĩnaga na nĩkĩo ũkoraga family nyingĩ ciarĩ na indo andũ Ngai ambararĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao andũ marĩ na mbeca andũ marĩ na makambuni andũ marĩ na kĩoneki kumanagia na hau magĩthĩna tondũ last nĩ ĩrehaga thĩna nĩ tũkũra haha thĩinĩ wa Biblia maũndũ mũgwanja marĩa matũmaga mũndũ athĩne last ũtharia nĩ namba ĩmwe Saimo ũmũthĩ ũguo rĩ na andũ maratũrera haha rĩ ũtheri ũingĩra thĩinĩ wa family kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩonekaga nĩ gũthũkangio kwa maũndũ ona kwaga kĩharĩro kwa mũndũ ũrarĩ na kĩharĩro mũndũ ndarĩ mũndũ ũyũ nĩ arahotaga gũbanga maũndũ make nĩ arabangaga wĩra rĩu ndarabanga tondũ kumanagia na hau rĩ ũtharia waingĩra kumanagia na hau maũndũ macio nĩ gũthũka mathũkaga wa kerĩ ũtharia nĩ ũrehaga gĩconoko family nyingĩ iratwĩrorera haha kĩrĩa kĩrehete gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũtharia Saimo njĩrĩgĩte gũthiĩ na mũthuri ũngĩ hingo twakĩrĩa nake na ndĩkĩrĩ mũthuri nĩ ngwĩra ndĩ mũthuri nĩguo twathiĩ kwao rĩ gũcera rĩ tũgĩkora mamu wao nĩ arahikire atoĩ ekwa mũthuri mamu wao na ndararĩ na mũthuri ena mũthuri no ahikĩte harĩa mũrĩmo aratiga mũthuri baba wao arathiĩ arahika harĩa mũrĩmo arathiĩ arahika mũrĩmo kwa mũthuri ũngĩ ucio kare mamu wa mũthemba ũrĩkũ nĩguo kwenda kwĩra ũyũ nĩ roho rĩkũ gĩconoko na family nyingĩ ũmũthĩ tũrarĩria na iria ingĩrĩta gĩconoko-inĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ ũgatũra ũconorithagio Saimo tareke ngwĩre na andũ mathakaga na kĩgongona gĩkĩ gĩa ũtharia ũkoraga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa ũtharia tuge wahikania kũndũ ta kwa mami wa ũcio umaga kwa mũthuri agathiĩ kwa mũthuri ũngĩ na akahika na agaikara atigĩte mũthuri kũu nawe Saimo wauma hau wathiĩ wahikania kana wathiĩ wahika kũndũ ta kũu wĩna ũgwati mũnene ũtarĩ wabunjanga kĩrĩkanĩro gĩkĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩa ũtharia ũgũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo kĩhiko gĩaku gĩtikarũgama kĩhiko gĩa ciana ciaku gĩtikarũgama tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa gũthũkia ihiko na gĩa gũtua kĩmaconorithagia na nĩ njĩraga andũ haha na nĩ wega mũno na nĩ njugaga haha Saimo angĩkorwo mbere ũingĩrĩte nginya kĩhiko-inĩ ambai mũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩeragia gwitũ nĩ kũrĩ roho wa gũthũkia ihiko gwitũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa ũtharia mwambe mũkĩmomore mbere ya mũingĩrĩte kĩgongona-inĩ mwaga gũthũkangia kĩgongona kĩu ũgũkora kĩhiko kĩu nĩ mwacituraga mũno na kumanagia na hau ciana cianyu ikũgerera maũndũ marĩa inyuĩ mũtũrĩte mũgereire nĩ wega kwamba kũmenya nĩkĩ kĩeragia gwitũ na andũ mahingũkanĩre ngoro Saimo menye kwanyu nĩ gwitũ nĩ kũrĩ ũtharia tondũ niĩ gwitũ nĩ gwa atumia aingĩ kwanyu niĩ gwitũ nĩ gwa atumia aingĩ na ingĩkorire hau nĩho ndagereire tiga nĩ kwenda mwathani niĩ nĩho ndagereire Saimo niĩ gũtirĩ kĩrabu kĩ ũmaraya gũkũ taũni ta ndaingĩria magũrũ makwa nginya iria cinagwo andũ menjaga ciothe iria mairege manyitĩte cuma gũtirĩ ta ndaingĩra iria mahũrũkaga na cuma ũguo ndakwĩra gũtirĩ Saimo ndoka gũkũ Nairobi niĩ ndarĩ na mbeca nyingĩ mũno niĩ ndonaga mbeca na ndiokire kwa Ngai nĩ gũthĩna ndonaga mbeca no ndĩramenya ũrĩa ũreka nacio ndonaga mbeca ngekĩra ngiri ta 100 ndacikagĩra haha thogithi-inĩ ngaingĩra nacio kĩrabu-inĩ icio niĩ ngerorera waganu ngerorera maũndũ mothe hwainĩ rũcinĩ ngainũka no he kĩndũ kĩmwe Ngai angiranĩtie nakĩo nĩ ndarĩ na guoya mũno wa maũndũ-inĩ macio wa kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio koguo niĩ wĩra wakwa rĩ warĩ wa gũthũkia maitho kaigua rĩu nĩ waiganĩra ndaiganĩra kĩroko ngauma na twanyitagwo nginya ũtukũ mũno irabu icio gũkaga borithi tũkahatwo ithuothe ũtukũ tondũ borithi nĩ ciũĩ mĩtugo ĩrĩa ĩrutagĩrwo kũu Saimo kiugo kĩangĩ kiuga Musa aciarĩirwo kwa Farao kwa mũthamaki Farao na kumanagia na hau rĩ nĩgetha Ngai amũthomithie maũndũ marĩa mahanĩkaga gwa Farao nĩgetha akahota gũkũra ciana cia Isiraeli kuma maũndũ-inĩ macio Ngai nĩ atũgeragĩria thĩinĩ wa moritũ agatũgeragĩria thĩinĩ wa mbara agatũgeragĩria thĩinĩ wa maũndũ ma waganu nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa mekagwo kũu nĩgetha tũhote gũkũra andũ angĩ thĩinĩ wa maũndũ macio Saimo ndanaiga kĩrabu Thĩka Makongeni wanaiga kĩrabu we na andũ aingĩ manyuaga njohi ti kwenda kwao wanaiga kĩrabu ndaigĩte harĩa Thĩka Makongeni andũ a Thĩka Makongeni harĩa na Nasimoro hau na rĩu nĩwe ũraiga kanitha wĩigĩte kanitha ti kũiga njigĩte kanitha nĩ kũhanda handĩte kanitha ndũngĩiga nĩ kũhanda kanitha nĩ kũhandwo ĩhandagwo au ndiroĩ waigĩte kĩrabu
Arabu ndahingire kirabu kiu ndwarite riu undu ndarori undu itahotaga gukinyia maguru makwa thitangia kinyire maguru gugituika ngoro yakwa Ngai ni angake ndiu niki maubete maguru gwatuika ati iniria ngoro yakwa ina mai ina kire ndanyuite kiegi muno tondu ni nyewe itumaga no njigua mahori ni mahori kana niki ni mani magwa menda ukaigua ni riagwa riu retiari ini gwatuikire ngane ngoro ina kibia ngakia mai kindu ta kiu tondu ndiahota nginya maguru ndaiguaga kuguru gwakwa kuigana tari nduramu riu koguo ndaumanire na kwendia kirabu kiu tondu kirabu giki wigite no horathi ukanyua ndui makanga mothe na matereba ri ni mokaga kuruta roko riu manjitaga kindu thakira cio tuku na riu gukira ni ngokira riu o hau ri toho uri kienderio uri kiheo na maita maingi otharie ni uturanaga na kigongona kia njohi indo icio iria ni turanaga ithatu na arabu ri na magongona maria mainagwo nyimbo citagirire saimo herwe bo ongeina haha na ruinu haha kumanagia na hau othario kuingire utegubangite gwika maundu macio kumanagia na hau ukore ni watharia kiroho kiu giuke koguo ona nakio thiini wa Act 13:12 yuga ni guthomera tu iyo thomera tu ni atumwo 13 abiria 12 nini tu atumwo 13 ikauga atiriri nake baruthi ona uria gwekika Act 13:12 yes atumwite atumwo 13:12 nake baruthi akiona uria gwekika agitikia ni gukorwo ni agegirio ni urutani ucio ukonie mwathani no hau tathio bere Paulo na andu aria mari nao moima Pafo makihaica marikabu magithie Periga kuu bururi wa Pamufilia kuria Johana amatigire agicoka Jerusalemu tathobere riri First Thessalonike wa mbere 4:7 Thessalonike wa mbere 4:7 ikuga atiriri 4:7 tondu Ngai ndatwitire ndatwitire maundu ma waganu no atwitire niguo tuture muturire wa utheru tondu Ngai ndatwitire Simon nigetha twaganage atwitire nigetha ithuiri tuture muturire uria wa utheru na tundiga atiri hindi ciothe wihia waingira thiini wa muturire-ini ri saitani ri ni kuingira aingiagira na ndijuga okohe kindu Ngai atangi face ni wihia na saitani endaga hindi ciothe twagane twambirie gukoma oguo na andu nigetha kumanagia na hau Ngai ehere na kumanagia na hau ri magongona macio ri mambirie gutuhinyiriria umuthi kia uratuma kinyirie andu iria ingiri ni magongona ma waganu maria maumite kwi ari na ario aria mari mbere itu na njugaga acucu itu na aguka aria mari ho mbere saimo matiari ahonoku mari andu amagongona mari andu mathiaga kwago mari andu otharia na kumanagia na hau wendo ngureta gwitu gukirwo ati athuri ni mahandaga tumiti itimoja na tegutire muthuri ungiingira niki kiu ni waganu ni utharia Ngai ndatwiteire thiini wa maundu maya na saimo okohe kindu gitumite andu ingi makorwo mbirira-ini okwo kindu gikangire andu ingi kugwa ni utharia andu ingi muno me kaburi-ini mangiheo chance ya kuriuka gutire mundu ungikenda kuona utharia arugame Pastor Sam hau auga aguthecereria itimoja ri he muthuri wiho unjiraga ati mbegu ndimanagwo ati na kanjuria riu Simon riu we ungithie haria ukore muiri mutumia akwire fiu ni arenda mwanani ni kumoima ungi moima Simon ni kwira mundu wakuga maundu macio ri ucio ri kire aihuritie thiini wake ri njuge kire kimuihurireire ri ni utharia tareke gwira Simon gutire mundu tari utharia wake no utharia ri waihurereka ri ni kuma umaga tondu utharia ukoragwo ngoro kumanagia na hau ri ugakorwo meciria-ini kumanagia na hau waka meciria-ini ri ugatha kiga giki oguo na guo roho moru ri ukaingira uguo mbeu ni imanagwo tareke ngwire Simon ona ici tukihandaga ri ithe tikugura tukiguraga
ndogithie kore dukaine okiugere nda bebe ya kuhanda okiheo se ocio ni waganu ni kure atrenda gukwira ni waganu na arenda gukugaithiria roho ucio na ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu tondu uyu niguo tumaga thamaki magwe uyu niguo tumite ahunjia magwe roho otharia niguo tumite igongona cia Ngai cithire niguo akiriguo roho wa Jezebel akiri Jezebel spirit roho wa Jezebel niguo ucio no taimaga Simon tayukaro ado ario the menda future ado ario the menda kindu ado ario the menda hinya wa guga tuma kwao gucenjia maundu shaitani ni atakaga na roho uyu tondu oniguo roho ri uragaga thamaki kiugo kia Ngai kiugite ni ndi muthamaki niguo na ikumaragia na hauri Simon tareke gwire omothe ni ahunjia na maratwirorera mahari na maguta ma Ngai ando mahoyagira ando makahona ando men Ngai maciaretwo na wamuro ta mundu etagwo Samson niguo ni ona Samson ni thito undu ucio wa mugo ndakumanagia na hauri shaitani akona Simon akona kanya ndakumanagia na hauri akagoithia ingi na nikio Paulo igaga atiriri riri urona wirugamite muno ri wihuge tondu kugwa kwi hakuhi nawe na nikwira kwira mundu ratwirorera haha hindi ria waciarirwo ni kuri nderira waciarirwo mwena uria ungi nigetha kaharagania kiria ugatwika we niguo hindi ria waciarirwo ni kuri nderira niguo waciarirwo mwena uria ungi nigetha agakuguithia Simon omothi uguo ri andu aingi ri na nikio njugaga ohoro wa mbara cia kiroho tondu riria twarugama uguo ta hunjia ri uthondekaga wewe Ngai ni arakuhuthira muno no beti mwena uria ungi ri ndirona atiriri Saitani ni akuhaririirie kiria gigakuguithia ringi ni mutumia ringi ni ahiki na nikio na social media no kwanikwo tondu kiria kitumite andu maandikwo ni utharia ni roho uyu na se mungi menya kwanyu ni kuri utharia ambiriria kurwa na roho uyu wa utharia aungemenya ciana ciaku iciaritwo thiini wa family ya utharia ambiriria ku dedicate ciana ciaku na kumatigithukania na kigongona gia utharia gia kwao okwo ti uguo uriguaga ociana agoka kaigo mwanake wakwa endetwo ni ti kwendwo ni roho mwanake wakwa kwanza nderu ciake ahiki matinda macicuhiriire tareka gwira tirire mau Simon njiraga andu haha na mundu ratwirorera haha ni wega muno kweheria macambiki ile macambiki ya muturire waku tondu ni kuri macambiki magucambikaga rire urakua nginya rire urathikwo ureka wega njogona wikite wega Simon ni ndakoragwo na company ni nyuite njohi na company andu ingi muno twanyuaga njohi na haha andu ingi makoragwo irima tondu hingo ndakona mbeca ndina maundu maria mothe marabatara kwagana niguo na kiria kiandeithirie ndatwikire matigari maguka gukwira andu haha niguo kwa Ngai ni kwega no tharia ni uragaga niguo Simon mothe ngiona mundu ranjira ni aranyende ngiona na maguru tondu tini agienda Simon ni kiria gi thiini wakwa ni Jezebel ni kiria Ngai ekirite thiini wakwa ni kiarenda kunuha ni kiarenda kunina koguo ingimuona tathu ugi ai Simon ni ndana ukukwa njohi ndakomaga nja how comes ndio ndi mundu kunyenda hindi ro nduoni na mundu gukwenda no thaci niguo ukinyenda atia ukiona muiritu muthaka asa ule no otharia ni kurirwo uragirwo ungithoma thiini wa ibuku ria Genesis 39 kenda mundu etagwo Joseph ona mutumia wa Potiphar na indo icio ciothe egitonga we mwenye ni kurorire na hari na kanya ga gwika uguo tondu ni amenyire atiriri andu ingi muno mena maguta andu angi mena iroto kuria mahingicirwo ni utharini no ko Joseph ni etikirire gwika uguo ri ngwiciria muturire wake ungiaharaganire hau kioneki giake kingiathiriire hau niguo uria ukire gutuhe irio tondu amakeire nginya Afrika thie Misiri kire Afrika kumanagia na hau ri kioneki giake kingiathiriire hau na Ngai ni arathimite Afrika through Joseph ni akimirathimire ona muthi Afrika ikiro heaga andu aya irio tondu Joseph ni agotire kuiga makombe macio o muthi ndiraria ni andu ungithoma thiini ibuku ria atireri bururi 16 mundu etagwo Samson kiria kiamuguithia ni atumia ni utharia na ndiraria na imagine ari mutireri bururi wa Israeli Ngai ni aheanaga mutireri bururi thiini wa family we Simon toko we mutireri family yakwanyu wewe mutireri
family niguo na okohe kindu shaitani roga nakio ni andu aria Ngai amurite aria magatirira family ikarugama kumanagia na hau Delila koragwo mwena uria ungi wa kugiria cioneki ciao igakinyanira o muthe sai mundu ari na andu me njohi na to njugaga njohi ni roho no muthe andu ingi muno maranyua njohi haha kana manyuaga thigara sai mogotiri andu makenagirira gwika uguo twikwa njohi rimwe ni twariraga muno tukorie mwathani na riko no hote guturute kundu guku na ndirarire na andu mekuria kayumba gikwa bao andu manjui andu twananyua nao rimwe ni twariraga tugaikara tukarira tondu ni ndari githece sai mo ndari andu ndakinyete handu ha kuhinguragira andu mirango mathie makanyue niguo mwene kirabu akahe irio na akahe njohi riu ni muturire wakwa wothe ri ukahurwo roko hau mundu ugoka kuhunjiria andu magoka kuhonoka cioneki ciakwa maitho makwa ni magikurirwo hau tiga mwathani acokire gutuma njuire mere ringi Simon ingire kaburi-ini na kwe mothe andu magereire moko-ini makwa makauma njohi-ini tondu okohe kindu shaitani roga nakio ni destiny na kiria kia mbere guhikia destiny ni utharia utharia uguo utharia ni dangerous utharia niguo dangerous munene muno wagirirwo uragire na maguru meri no karega naguo Simon wana kwanyu uguo turaria tarugwito ni gwatumia ingi uguo ndaiga ongiaga kutigithukania ciana ciaku na roho cio o ma dedicate kwa Ngai kumanagia na hauri ugukora karoho gakari ni kaingira thini wa family na ndiraria na andu o muthi uguo metereire na ni marona kiria gikoretwo gikimera kwao handu ha mamunye kiugo kia Ngai kiugaga angikorwo mbeu ndia handirwo ni mwathani we mwenyewe ni aroka kumimunya simo kwe maundu tutarabatara mamere thini wa family citu kwe maundu mangi turabatara kumunya wamenya kwanyu ni gutharia regana na roho cio dedicate ciana ciaku matigithukanie no tharia no tangathira ni akuhunjia tangathaya Saimo ndiye kana ginya na kuko ni kwa family yo ikaine ni yo tharia family ikagia tumia giteaga tumia ona gukire andu ukoraga urona mundu ucio na muhiki wa mbere wa keri yani acenjanagia hiki ukarigwo uyu ni magogona arutaga ikaniki ni kuria nge makihuthagira love potion no kwi andu kiundu kiu gia gi thiini wao utharia ri Saimo wi thiini wao makoraga ona matirenda gutharia no makoraga tondu kiutharia kiu gi thiini wao na ni roho ri makora ni matharirie niguo no wahota guthie he mundu twathiaga nake na ritire muthenya umwe ri ni agukora ni atherie na andu tana ni ngionaga tondu twanyuaga nake ari murata wakwa wako ni atherie na andu tana ni atheria we ona runjinyo o ikaine muno na andu ingi muno cio ri ukoraga andu acio ni andu mangituika andu bata ni andu destiny ciao siguru muno no kumanage na hauri shaitani arehete nderaira wa kuthukia muturire wao niguo Samson twakinya matu-ini no kamika su haria gaikara ni ngagwitira Samson angiheo kanya ga gucoka guku thi angionaga hiki Samson yakora agiona kanya ga gucoka guku kuhunjia guku niguo angionaga hiki akora niguo ne njiraga andu haha thina wa Samson wari ungi Samson ndari mundu wendete mahoya Samson Saimo ahoyaga hindi ria kwina mathina na kwi andu mahana uguo hindi ria kwina mathina hindi ria kwina moritu higuo mahoyaga Samson timo ndari mundu muhoi ndari mundu mwega ndendete Ngai aya ndendete Ngai wa mwendete ni Ngai wa mwendete Samson karakter yake ari mundu ndari company ndari sera uthiunyo ni Samson aceraga nyika koguo gutire mundu ungia mutarire no niguo thina uria munene muno wa andu a Samson tondu kumanagia na hau maga mundu akumatara ri makoraga ni maingira thini wa magerio-ini na ndiraria nginya umuthi uguo ahunjia maranje ndorera thini wao ri matire fathers matire andu me iguru riao we niwe pastor niwe bishop niwe archbishop niwe baba wa Ngai kumanagia na hau ri ukoraga tondu ndari na mundu uramwatha ri ukoraga gutire undu atangika na mwisho ri mari meinaga kugwa mari meinaga guthira mari meinaga miturire yao kuharagana we oguo niguo muturire wa Samson thomera thini wa Numbers 25 imwe Numbers 25 imwe ndera tuthome mabuku tofauti okay wajira Numbers 25 imwe 25 imwe irauga atiriri hindi ria andu a Israeli maikaraga Shitimu ri arume a Israeli makiambiriria gutharia na andu anja a Moabi aria mametaga magongona-ini ma ngai ciao andu acio a Israeli makiria na makiinamirira
mbere ya ngai icio nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩnyitanĩra nao kũhoya ngai ya Baali ya Peori. Simon niki gituma hindi ria andu a Isiraeli maikaraga citimuri kumanagia na haure makinyitanira na thu ciao makiambiria gutharia nao na kumanagia na haure makiambiria gutungatira ngai ciao niki tondu thiini wa citimuri kwari na kigongona giotharia na kumanagia na haure makiambiria gukontrolwo ni kigongona kiu giotharia kiugo kia ngai kiugaga hindi ria niĩ na mutumia wakwa tona na tutuikaga kindu kimwe na ndiraria no mothe na family ndwari mundu mutharia no tondu no umire njara ya kihiko ogithii ugitharia rita rimwe kumanagia na hau ukihingura murango ukigaya roho ucio ukihaga roho wotharia kigongona giotharia ri ugigitwara gwaku ukoraga nginya mutumia waku riu ni umaga nja ngai ni ngukwonia ugikorwo no watharia no warehe roho ucio gwaku roho ucio wotharia ri ni waurehe gwaku niguo hingo ri watharia na mundu uthiete kwa mganga Simon na ni mwatuika kindu kimwe watharia na mundu ukomete na murogi watharia na mundu uthiete kwa murogi na agakomwo nake kumanagia na haure nawe ni woka wenyitithania nake watuika mwiri umwe nake niki kumanagia na haure ukwaga kurota ngito niki kumanagia na haure ukwaga kurota ukomwo nawe na kumanagia na haure we ni we dedicate muture waku na mwiri waku hari kigongona giotharia ngai kana mutumia yakwa athia komwo nake ni ngi ningukwonia urirotaga ugikomwo nawe ni arume tondu igwe yori ni mwarehe kigongona kia ngi thiini wa muci waku ngagutharia ni kuru Simon no na maundu maya twamari haha kwi mundu uri onaga guthari uguo akora na tukite hana kiugo kia ngai nigetha tuhote kurehe ngai thiini wa family tondu ngai ni eherire thiini wa family riria uthario waingirie thiini wa family ngai ni eherire kou na kumanagia na haure saitani ri ni oparitaga kou tondu ngai ndangiface utharia na ngai ni atite giko gia kihiko muno na ni kiaheanite mundu akorwo na mutumia wake ni undu wore tuhihagiaga ithuĩ na Paulo akaiga atiriri ungihota guikara tani ri no wikare no Paulo ni gutukaga ndari mu castration leu ni meciria mandu no ngutaririe maundu matatu no ni tuluka kwari haha okay maria matumite ikare uguo no ndenda kuga atiriri Simon omothe andu ingi turutite mangu na kuirabu turutite mangu kwa wangeci tugatwarira atumia itu yani we ugathi ugacemania na muyitu ndumuwi na ni muonana nake nduwi ni amana koma nake ni woka na no wakoma nake ukagaya roho ucio ukautwara gwaku riu uri koraga muhugukanire Simon uri tugire haha atiriri ungikoma na andu 30 ri coro yaku yoho ni andu 30 koguo ri we nyumba ri na we na mutumia waku umwe ri we muthuri wa atumia 31 ucoke ukome na mutumia waku nake omwohe kumanagia na hauri gia gukurogeka chain na nikio uratuma Simon ne tuleka kwaria maundu maya tareka gwire niki gitumaga andu makomo na thiini wa thia kiroho nightmare dreams ciukaga niki tondu kindu kia mbere angikwa na nyitithania na irikanio ta ici angikwa na thii kwago angikwa na thii koraguri maita maingi ri ni ugubuatwo ni roho uyu ona kwana bia maheni niguo ni ugubuatwo ni aikoro wana koma na mundu hihi witukanite na maundu macio na andu ingi muno makomagwo nao ndienda ndinoka guthukia thoko na nima andu ingi makomagwo nao nginya tauni ino ri andu ingi mendagie ri makoragwo mathiete kwaganga na magathondekwo ni niguo maguciririe andu niguo maguciririe Simon he ndanyua ndikora kugwata kirabu kiu ri riu tondu mundu uria wendagia hau mwere kirabu kiu ari murata wakwa na ndi ndonaga nginya mapasta makiuga mbu ingo ndiari muhonoku maruga mbu niki ndoi maingirie na mundu rumu mundu ucio ndari amona ringi na uma na tubesa maingira kumanagia na hau athia forwo riu ri ni aretigira riu kuga ni umenya ni pastor auma na ka briefcase riu ekugira mbu hau aurie ndu ucio kana ni mamwe mundu ucio tondu niki ni roho na kidiga tire riu tatua wakoma na mundu ta ucio othiete kwago othiete kwa magongona ndaigua ange makienjira mathia nginya Sudan mathia guthondekwo chiega yes athondekwo kumanagia na hau ri wathi watharie nake ucoke kumanagia na hau ume na roho ucio othi utware gwaku kihiko kiu gikaruga matia omuthi arume muraje ndorera atumia muraje ndorera tondu twarume theri ona kwi atumia matigaga thuri ao na riu arume ri uria mekaga ri wa mbere umenye
nä kå rä arå me marutaga magongona na gå koma na irä ĩni ta imagine rä we må irä tu nä wakomwo nawe nä må ndå å raruta magongona nä wona nä kå rä arå me nao mahå thagä ra nginya icio reta love potion ona tiga ũguo ta rĩu ũmũthĩ ũguo rĩ ka agent a devil worship rĩ mahũthĩkaga kĩrĩa makoragwo marĩ andũ athaka mũno na mahũthĩkaga kũnyita caimo kumanagia ndakoma nake rĩ ngathondeka kĩrĩkanĩro maroho marĩa rĩ makona kanya ga kũnina caimo nĩkĩo ndiga gĩko gĩkĩ gĩotharia okorwo he kĩndũ andũ marabatara kwĩmenyerera okorwo he kĩndũ family irabatara gwĩtigithũkania nakĩo nĩ gĩkĩ tondũ mangũ maingĩ na maũndũ maingĩ tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa ihiko citũ na thĩinĩ wa family citũ nĩ marĩ ithuĩ tũrehete nĩ mĩrango ĩrĩa caimo twahingũrire thĩinĩ wa family citũ tũgĩũka tũkĩrehe maroho marĩa na kumanagia na hau rĩ caitani ageka kĩgongona kũu akĩambĩrĩria gũthamaka ũkoraga mwanake waku arombana kana ombanĩte na hau ena class 8 nĩ kĩhĩ na ũraigua kĩrona na tũirĩtu na kũu na ũngĩtuĩria mũno we ũngĩtuĩria mũno guka wanyu ũngĩtuĩria mũno baba wanyu nĩ kũrĩ karoho kau nĩ kũrĩ karũrĩra kau gatarĩ gatinangio na nĩkĩo tũkiĩ nĩgetha tũmũhingũre maitho tũmwĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre tũikaraga tũtikaraga ũguo nĩ kũrĩ maroho maya na maroho maya motharia ĩno nĩyo njĩra ya kũhuka caimo andũ aingĩ mũno mahukĩte ũtharia nĩ ũhukagia ũtharia ũhana mwaki ũcinaga rĩrĩa ũingĩra thĩinĩ wa family ũcinaga indo ciothe ũgacina thayũ ũrarĩ thĩinĩ wa family ũgacina ũtonga ũgacina kĩhiko ũgacina ciana ndĩ ona niĩ ndĩ mwana ũgĩciarĩtwo ũguo na niĩ ndĩ mwana ndĩmaumĩrĩra motharia no ndirenda kuga ũguo no niĩ mami witũ akĩrĩ mũhiku no nĩ gũte gwateirwo nä gå njä ra nä gå thä njanwo gwathĩnjanwo nĩ kumanagia na hau rĩ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mahanĩkagĩra andũ acio caimo nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa 1 Samuel 2:22 2:22 Samueli wa mbere 22 ikauga atiriri na riri Eli ari mukuru muno na nĩ aiguaga maũndũ mothe marĩa ariũ ake mekaga Isiraeli guothe. Eli ari mũthuri mũkũrũ mũno nĩ tũmũĩ arĩ ndungata ya Ngai no nĩ aiguaga atiriri maũndũ marĩa ariũ ake mareka tondũ okwa he imwana ciarĩ njaganu nĩ ciana cia Eli iria ciakomaga na atumia kĩgongona-inĩ ciamagĩraga kwenja na gũkũ bara magomano-inĩ ma njĩra igoka nake ikamũhĩtũka harĩa kĩgongona-inĩ akĩruta magongona ikaingĩra nao igakoma nao na to gũkoma nao kumanagia na hau rĩ ikarĩa nyama cia magongona na Ngai rĩ akĩarahũra mũnabii Samueli nĩguo nĩ ũndũ wa family ya Eli tondũ Eli arĩ imwana ici igĩrĩ Phinehas na mũndũ wetagwo Hofni imwana njaganu no Eli rĩ nĩ aiguaga maũndũ marĩa marekĩka no Eli rĩ thĩna wake warĩ rĩrĩ ndakanagia ciana nĩguo ndarũmbũyagia na ũyũ nĩguo thĩna wa kũgwa kwa Eli waumire ũyũ nĩguo thĩna wa kweheria ũthĩnjĩri Ngai tondũ thĩinĩ wa ũtheria rĩ nĩ weheragia andũ agitũ thĩinĩ wa destiny ciao ũtheri ũingĩra rĩ weheragia ciana citũ thĩinĩ wa destiny ciao ũtweheragia thĩinĩ wa destiny citũ na ndĩraria na andũ rĩrĩa ũtheri ũingĩrire nĩguo mabutirwo wĩra rĩrĩa ũtheri ũingĩrire nĩguo maũndũ mao macokire na thĩ ciana ikĩambia kũingatwo thukuru wathomithagĩria ciana thukuru njega ũgĩcicenjia maũndũ maingĩ makĩhanĩka ngari cikĩambia gũtahwo ũgĩthĩna kumanagia na hau ũgĩkorogocana tondũ kĩrĩa destiny yaku ya divertirwo kuma hingo ĩyo na nĩ ũtharia wĩ goro mũno Pastor Sam wĩ goro tondũ ta thaa icio tuge nĩ woya mũhiki rĩ ndũthi wambe wethe na ũmenye rĩu we wĩ cerebu kana niĩ ũguo ndingĩthi gũkoma rumu cia raithi cia magana merĩ wethe rumu yaku ma 5,000 nĩwanyita mũndũ ũcio mũrĩe na ũguo 10,000 nĩ ciamba nĩ ciehera na rĩngĩ mũgĩtigana no ũkũmũtigĩra kĩndũ 20 gũkorwo nĩ ciathiĩ ũguo Caimo tiga mbeca kwanangĩka kwa mwĩrĩ waku na gũtirĩ ũtonga mũnene tiga mbeca no igĩthire rĩ no hũthĩre mbeca ũcio ũrĩ ngari no kwanangĩka kwa mwĩrĩ waku rĩ ũrĩa gwĩkĩka kumanagia na hau rĩ nĩ wanangĩka kũndũ kũnene mũno hinya ũcio rĩ
wahuthira ri oguo niguo maciaro maku matunda maku odorekaga mahururuka. What do you mean? Niguo oguo ri he undu ngindanyita na ni gutire mundu kanjiguithia ungikona Pastor Sam ingiona mundu ni githaria ri na maundu make ni maragacira ri mundu ucio twira-ini imwe ndotire ndotire oguo we ena ngai ciake iria aratungata no nginya gikwatire oguo areka aratharia ri ni igongona ni kuri na kigongona arahanda na kigongona kiu ri nikio kiramutungatira nikio kiramurugamirira oguo tutigikorwo tuhoyaga ngai umwe na we bigitharia na no uragacira aca na nie ndatharia ni kuharuruka wina thina no nginya gikwatire ngai yaku ri niyo igwitikiritie niragwitikiria wow ini niyo iragwitikiria niyo ikuhete wira ucio tondu nakwi andu umuthi maratwirorera tondu twiroragirwo nginya ni andu akwa ngoma nginya ngoma we mwenyewe ya twirораgira ndatwitigirite na ona tangigituona ngoma riu ni sosa riu ri tukwenda kuga ati we nightmare dreams ciumaga ku oria twaririe haha ni maundu mariko mahanikaga hindi ria nightmare dreams cioneka sai tugaga nightmare riria wana ugikoma na mundu thiini wa kiroto na ngikorwo kumanagia hau nduhikanitie menya thiini wa thi ya kiroho we ni uri mutumia kana ni uri muthuri okay na ngikorwo wina muthuri kihiko kiu giaku no giguthira na ngikorwo ni uri mutumia kihiko kiu gitingithie ungiona ugikomwo nawe kana ugikoma na kana uria andu aria makomagwo na maroho ona andu aria meka masturbation umenye iyo ni ota mathondekaga niguo kumanagia na hau no nginya uthine na kumanagia na hau no ustirago kuhikania na ndaiguire nginya mundu wekaga masturbation ni akoragwo na roho wa rejection na stagnation ndathiaga na mbere ona mundu wothe uratwira ha weka masturbation ona ngikorwo na milioni 100 no ugathina kai no nginya ugathina muiritu ona muiritu ekaga masturbation ona ngikorwo na mbeca cigana ati no uguthina no gikorwo hena kigongona kingi no gikorwo na kigongona kingi riu kia mwitikiria ri kigongona kiu ri Saimo thina ni atiriri andu mokaga maundu tondu ni marona magikwo no kwi andu mareka uguo nigetha mambararie ngai ciao ni ta mundu rume uraigua ni aranyita andu mena guku PDD ni murume yani ni uhoro wa PDD ni ngoretwo wanjira ri ona ni ndeiga hinguke maitho ucio ndakihuthirite arume muno nikiekaga no magongona araruta ithiti magongona tondu no igwa taru pata icio ciao he githaa gikinyaga maundu maria mekikaga ku ni mathaa ni maundu me magigi nginya andu acio makoragwo nao ni mararuta wiga makauga ni maundu moru pio niu niki mundu tocio ri no acoka wona mundu tocio agika uguo na we wauma na haha tondu no nire PDD ucio agika ri na we ciria ni ugwika giko kiu utakumenya kumanagia na hau we ingirira kana we ingarenia na ota na kiundu kiu acoka wauma hau watwara gwaku kai urikoraga ciana ciaku nacio ciambiria maundu macio by the way nguria tiriri Pastor Sam mutumia angemenya muthuri wake ni akomaga na arumeri agirwo ni gwika atia ucio ni roho moru agirwo kuma kihiko-ini kiu kana agirwo gwika atia ndagirwo ni kuma kiugo kia ngai kiugite mundu rogatigithukania andu aria mendaine ni gikuo riu ni ndingira gutwika gikuo thiini wa kihiko-ini kiu no uhoro wa mari handu hau ri amuhoere kana etikire amenye ni roho na haha niho tugaga deliverance yukagira akorwo tondu saima mundu ndakoragwo na thina roho moru niguo ingekera thiini wa mundu na kumanagia na hau ri mundu ucio akambiria gutwika ngi mundu ucio akambiria gwika maundu macio no mundu ucio angiitikira ri kumanagia na hau ri no aderifwo no akorwo roho-ini ucio na mundu ucio ri acoke nomo yangi yakwitikira hau hatekire kihiko already gigithirite ona taumite hau hatire kihiko ona taumite ni githiru very true ni wega tondu he kiuria ni njurangitio ciuria uguo ni andu iganona ona taumite ni githiru kiu kihiko ni githiru no gakoraga muthuri uyu ni arera mutumia riu ni arahitie njira iria yagirwo ni kugerwo arenda kugera ni wengi iyo ni ota tareke kwira atiri maundu maingi saimo mekaga ri taruguo ni gutiri mundu njiraga njuke hoe ni kuigua njigua tondu roho wakwa ri ni unyitanite na roho wa ngai ri ndikoraga ni kuhoya ndirahoya ona ndura manyitanite wega haha na ngai kana andu aria hoi kana intercessor makoraga thiini wa thi ya kiroho ri ona makirota ri marotaga makihoya tani tondu njika deliverance ri ngoraga ngihoera andu na wandu aya ri tondu ni kuri roho ria wandu arithiriria
kuhoera andu no riu andu aya ri mariganagirwo ati ni kuri kiroho kiria giatuma wiki oguo ni kuri kiroho kiria kiragutindikiriria wike masturbation tiwe hena kiroho ni kuri kiroho kiria kiragutwara maundu macio makwiririria niguo maundu maria matariki Kasodom nego mura kiria ni ndu aki ni maundu macio riu ni rihia riria riuru muno na riria Ngai athuire muno na family nyingi iturite mwaki ni tondu wa mehia maya ungimenya ciana ciaku ni cia maundu macio na ndenda kwira andu haha Saimo mwana aciaragwo ni turuka kwari haha na mehia manana mwana aciaragwo na mehia manana okay na rikio tutwaraga ciana kanitha-ini ikadedicatwo tondu mwana ndagirwo ni kubatithio mwana ndabatithagio ndogirwo ni kubatithia mwana niki ekagwo ni kudedicatwo munini ni turuka kwari horo wa dedication cia ciana na rikio turiga haha no nginya ungededicate mwana waku wamenya ni wa kigongona kiria Saimo he undu ni njikaga ni ni hoyagira ciana ciakwa nwanyita oria mundu athiaga karuta bahasa ugeka birthday ukahera ciana ciaku kare ugagita ciana ikaria nie njoyaga mbeca ngekira thiini wa bahasa ngatwara thiini wa kigongona mbeca icio cia keki mbeca icio cia birthday ngera Ngai ndahanda ciana ciakwa kigongona-ini ni njoe ciana cia hunjia cia nora ni njoe ciana cia hunjia ciana maconorithia no mwathani ni aya akwa ndama dedicate kigongona-ini giture kimatetagira na ndie ndira mwana thi kanitha ngoraga ni mathie tondu ndamahandire kuo tatue eci na iria Saimo ciahandirwo gotharia tatue ciana iria nao ciahandirwo njohi-ini ate hindi ya birthday we utwaraga mwana waku kirabu utwaraga mwana waku kirabu makaina nginya hindi no muri kurekwo nyamu ici cietagwo baby shower mumikagira kirabu tajet ni roho riku andu Saimo ni ithio tutureire Saitani njira na ni tugaga maroho matingiuka hatari gacira no nginya ukorwo ni umetete no nginya ungikwo ni umetete wihie ni murango wa maroho Saimo twahonoka ni kuirigicirwo tuirigicagirio na kumanagia na hau no wendire kwirigurira niguo na weirigurira maroho ni kuingira maingiraga na hingo yori ona ndu ngimena mathina haha marodi ni ciana ciakwa ciekire riu niki nie ndekire niki mutoro wakwa wathirie uguo niki ciana ciakwa cia hurunjukire uguo ni kuria wacihothire ni roho uria waguguciriirie ni kuria wacihandire niguo Saimo ungimenya ni gutugire haha ni wega muno gutwara ciana ikadedicatwo ungithoma thiini wa Ezekiel 16 kiugo kia Ngai kĩaragia ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩtagwo Jerusalem we Jerusalem hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo rĩ ndwatinũkithirio rũrĩra ona ndũigana kũhakwo cumbĩ ũtũũraga ũgaragaraga thĩinĩ wa thakame ya iciarĩro Jerusalem arĩ mwana wa Hamu arĩ mwana wa Kana na kumanagia na hau rĩ Ngai ararĩria Jerusalem after mĩaka 300 kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre tũkiritaga nĩ gĩko gĩa gwitũ tondu gutire mundu watuiguireire tha gutire mundu wokire akimenya maundu maya nimo matugiaga aciari aria turaririo mothe uguo kigongona kingi kia njohi nio mahingurire mirango na nikio na ngoma aingirete riu ningi ni kwarahuku riu ningi ni karovo ni ya mwana ni ya Saitani na kumanagia hau ri ugabatithia mwana ucio na njohi ni ya ngomi na nikio igua okiuga twara njohi mamaguo ndatwarire njohi niki kiratuma niki kiragetia njohi na ringi mama ni akuire ni roho Saimo thomera we thia hau mbere tu o ibuku riu tuma 1 Samuel 22 riu gukinyitie 23 ni undu ucio ukimoria atiri niki gitumaga mwike maundu ta maya no ndocio atiriri ndwamuriria atiriri niki gitumaga mwike mitugo yo na Saimo kwina ona umuthe ndu maratwirorera haha nginya hunjie ni moe kanitha gwaku kuihurite otharia no nduigana kuria atiriri niki gitumaga nduigana gwita kana nginya andu aria tongoria ciaku maihuritie umaraya kigongona-ini ukameta ukamoria atiriri niki gitumite mwike maundu maya kana makanie thina wa eri wothe waumire kwaga gutara na kwaga gukania ciana yugikora kanitha naguo wina utharia kanitha ucio ni very successful no na muhunjia ario category-ini iyo no nginya giko thini wa keri ekigongona-ini kiu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thini wa ibuku ria Thaburi endete kuruma na kio kirathimo gikimweherera Saimo ingimena utharia kanitha-ini oguo niguo uthario kwehera alafu heihoya Ngai eraga Musa eraga Ngai atiriri mwathani he andu roho wakwa
to andå arä a makoragwo kanitha-inä wa CCI moja thiri nä andå a roho wa Pastor Sam andå matarä roho wakwa wa tharia matingĩũka ũngĩona kanitha wĩna roho wa tharia pastor ũtharia mũingĩ kanitha-inĩ pastor wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩ arĩ ũtharia na Ngai arĩ o hau eni tarĩka gũtariĩ ngwĩre Simon nĩ tũgũthoma hathĩ-inĩ wa Biblia roho mũtheru wa Ngai nĩ mũhoreri mũno ahana ndutura Simon nĩ ũgũthiĩ ũtharie na ũthiome Ngai na mwathani akũhũthĩre tondũ Ngai nĩ mũkirĩrĩria mũno na nĩ ndaigire haha roho mũtheru wa Ngai no atũrĩa gũkirĩrĩirie no roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa akehera gũgacoka gũcokia roho mũtheru Ngai thĩinĩ waku nĩ wĩra mũritũ mũno Simon niĩ ndanagwa koguo niĩ nĩ njũĩ ũguo ndanagwa ndanauma kwa Ngai no gũcokia glory yakwa gũcokia kĩũndũ kĩu ndarĩ nakĩo Simon nĩ ũbataraga wĩhingange nĩ ũbataraga ũkũrutĩra wĩra kũrehe roho mũtheru wa Ngai rita rĩngĩ na nĩkĩo gĩatũma andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo ona maratwĩrorera haha roho mũtheru wa Ngai athamire akĩmeherera ona maiguaga nginya maragĩrio na kĩroto ona ũmũthĩ gũtirĩ kĩroto kĩngĩario tondũ Ngai amaheire chance nĩ tũgũthoma haha tũtikinyĩte hau ngonie Samson ararara kwa maraya kwa Delila ndambĩte nĩgetha ũke kwa Delila rĩ kiugo kĩa Ngai ni Samson yambĩte kũrara kwa maraya na makĩmweterera makĩmuohia ũtukũ mũgima mamuohia rĩ makiuga rĩu ũmũthĩ nĩguo tũroraga Samson kiugo kĩa Ngai kiugaga wega nake Samson agĩũkĩra ũtukũ gatagatĩ thaa thita akĩũra na hau niho macemanire na Delila kumanagia na hau rĩ ndona ndarĩ na mũbango wa kũraga Samson Delila nĩ kũheo aheirwo mbeca tondũ kwĩ ngoma irĩhanaga nĩgetha ministry yaku ĩninwo kwĩ ngoma irĩhanaga nĩgetha ciana ciaku citwarwo njohi-inĩ kwĩ ngoma irĩhanaga nĩgetha mathomo ma ciana ciaku mathũkangio kumanagia na hau he ngoma irĩhanaga nĩgetha ciana ciaku ciathĩrĩrio tharia Delila arĩ mwega mũno Delila nĩ mbeca aheirwo baithe ona nĩ ndĩraiguire thikũ icio mũndũ angĩenda gũkũnina rĩ either nĩ agũikĩria kĩgongona kĩa njohi kana gĩa ũtharia agĩkũnina ona Samson rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tũgũthoma haha ndĩrenda ona Simon thoma tu ibuku rĩrĩ atirĩrĩ 16 atirĩrĩ bũrũri 16 hau kwambia kĩ ambĩrĩria hau ambĩrĩria mũno nĩgetha tũmenye hau mũthenya ũmwe Samsoni nĩ athire Gaza akĩona mũmaraya kuo na nĩguo Gaza athire Gaza akĩona gũkĩ mũmaraya na nĩ njugaga haha tondũ ũmaraya ũkoragwo maitho igua agĩtonya gwake nĩguo akome nake tathikĩrĩria nĩkĩo ndĩrenda gũkinya hau ũmaraya ũkoragwo maitho na Samson abataraga gũkũrwo maitho andũ arĩa makũrire Samson maitho mekire wega mũno ndarĩ ũndũ ũngĩabataraga ona kĩrĩa andũ tũrarĩria haha marabatara tu gũkũrwo maitho mũndũ ũcio nĩ ndanda njega mũno ĩngĩhunjia no tondũ maitho make maihũrĩte ũtharia maitho mau marabatara gũkũrwo na nĩ kũrĩ angĩ marabatara gũkũrwo ciĩga maitho mũno tondũ Simon thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nginya wahunjia nĩ maitho ona thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ona ti ngoma thĩna witũ wĩ maitho kwĩ andũ mangĩkũrwo maitho ũguo mahonoke tareke ona thĩna wa Adamu akĩrĩ maitho thĩna wa Adamu Eden na indo ciothe nĩ ahetwo no ritho rĩ nĩrĩo rĩramuonia atĩrĩrĩ itunda rĩrĩa nĩ rĩega nĩguo na kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ũngĩmenya ritho rĩaku nĩrĩo rĩrakũhĩtithia gĩkũrĩa ũrĩte koguo Samson rĩ hĩndĩ ĩrĩa akũrirwo maitho rĩ na nĩ ũkorwo hau rĩ nĩguo ambĩrĩrie kuona Afilisti nĩ thũ nĩguo ambĩrĩrie gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩguo tondũ maitho maya rĩ Simon ndũkende kũndũra maũndũ-inĩ macio no but ithuĩ Ngai atũmbaga nĩgetha tuonere na muonere wake ndendaga tũoparĩtagi ũguo tũoparĩtaga na kĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩremwo tondũ ithuĩ tuonaga ta andũ Ngai ũkĩona kĩrĩma harĩa Ngai ndonaga kĩrĩma ũkĩona mĩrimũ harĩa Ngai onaga kũhona ũkĩona mbara harĩa Ngai onaga gũtoranĩria na hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra maitho ma Ngai Simon nĩ ndĩũka kwaria maitho mũgwanja ma Ngai
omenya ngai maitho mugwanja ni tuli ukakoria topic ya maitho mugwanja ma ngai ngai endaga muonere wa maundu uria ngai endaga kuona muonere naguo ithuĩ muonere witũ rĩ wathũkire kuma Adam na nĩkĩo ũrona nginya muonere wa Samson arona maraya handũ hone thũ araingĩra kwĩ maraya kĩrĩa kĩngĩmũnina ũmũthĩ ndĩraharia na andũ maingĩrĩte he kĩrĩa kĩngĩmanina thoma hau akiona kĩ Samsoni no menya tareke njĩre mũrero witũ haha rĩtwa Samson rĩminĩte sunshine okay gũcangarara kwa riũa tondũ nginya thĩinĩ wa family ngai nĩ aheanaga mũndũ ũrĩa ũgatũma family yawe ĩcangarare okay omenya kĩndũ kĩa mbere riũa rĩtikaraga thĩ riũa rĩikaraga igũrũ koguo ngai endaga Samson atũre mũtũrĩre wa igũrũ na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya motharia matũrehe thĩ ũngĩona ũtharia ũingĩra ũrenda gũkũrehe thĩ ũrute riũa harĩa rĩkoragwo ũrĩrehe thĩ orute gũcangarara kwanyu ũkũrehe thĩ okay we agĩtonya gwake nĩguo akome nake andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩ Samson arĩ gũkũ Samson gĩ gũkũ magĩka atĩa nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau makĩrara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene no matigana kwehera Simon matigana kĩ kwehera ho maroho matikuaga ngoro matũraga makweheirie we na he marĩ ũkaingĩra kanyũmba kau mama ngakũragĩra hau na mũkingo magakwoheria matikehera tondũ ithuĩ andũ a Ngai nĩ ithuĩ tũkuaga ngoro no kingdom ĩno ĩngĩ ndĩnogaga Ngai ĩtũrage kwehereirie rĩrĩa ũkerigwo tu hanini ũguo ũkerigwo hau ũcio mũrimũ rĩrĩa ũkerigwo ũguo ũkaringwo Simon thoma ona nĩ tũgũthoma tũtirĩ na haraka ũtigũrũ tũrathiĩ thoma thomera akiuga atĩa tuma rĩrĩ makĩrara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene no matigana kwehera ho ũtukũ ũcio nĩ ũndũ moigĩte atĩrĩ rũcinĩ gwakĩa tũkamũraga tondũ rĩu mareka atĩa tondũ nĩ mamenya ingĩra already thĩinĩ wa kwa mũmaraya ũrĩa rĩ tũkũmuohia gwakĩa rĩarĩ tũmũrage nĩguo na ũmũthĩ ũguo nĩkĩo njugire haha biacara nyingĩ kambuni nyingĩ ciũragĩirwo ũmaraya-inĩ ũtharia-inĩ ihiko nyingĩ mathomo ma ciana nyingĩ ingĩathomire ciũragĩirwo ũmaraya-inĩ nĩguo Simon nĩ ndiuragwo mũno brother yakwa etetwo skuru ya Starehe okay etetwo Starehe na ndĩraiga tondũ nĩ ũhoro ũrĩa Ngai oĩ na ndinaiga ũguo njambie mũndũ no nĩ ma ithuĩ tũtirĩ na mbeca tũngĩathomithirie brother yakwa agĩcoka kũrĩ baba ũrĩa watũciarĩte nĩguo athiĩ kũmwĩra nĩ aretio Starehe amũrĩhĩre cukuru rĩ amũria atĩrĩ nũ wakwĩra niĩ ndĩ thoguo ndamũheire ona kĩ ndamũheire ona kĩ tiga kĩratũ aringĩrĩirio nĩ andũ akĩmũhe ndamũrĩhĩire cukuru netĩtwo Starehe na rĩngĩ mũthuri ũcio rĩngĩ rĩ tuge rĩ na nĩ ndĩmwendete mũno rĩ toko hingĩ arĩhagĩra angĩ nĩguo cukuru no ũyũ wake rĩ ndegũthoma nĩguo ũmũthĩ ũguo nginya mathomo maingĩ ma ciana ma andũ mangĩathomire Simon ũngĩona Satan akĩrehe thĩinĩ ũmaraya thĩinĩ wa family ona ko ti family ti mũtumia na ciana ararũa nacio no nĩ destiny cia ciana iria iciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩu ũngĩona family igĩtigana ona andũ madivorcĩte haha nĩ ciana rĩngĩ tokorwo ti inyuĩ nĩ ciana iria mũciarĩte nĩcio Satan arenda kũharagania destiny ciao ũmũthĩ andũ aingĩ mũno na ndĩrenda kuuga andũ aingĩ mena hinya tondũ Samson ũmenye aciarĩtwo na mwamũrũ wa Ngai kĩrĩa kĩamarehire thĩ nĩ ũtharia ũmũthĩ kwĩna family cina hinya mũno wa mbeca cina hinya mũno wa gũtũma andũ aingĩ mahĩtũke maũndũ no kumanagia na hau rĩ Satan aingĩria ũtharia kumanagia na hau rĩ ũgakora mũndũ Ngai amũrĩte mũtirĩri wa bũrũri mũtirĩri wa family kumanagia na hau rĩ nĩ agũithio ciana itinathoma mwahĩtania na mũthuri waku nĩguo we wathiĩ
wakombora kambe na guku uri ungiathie wakombora kina ngovu ciana ri igaturaga na kukwani hau ciana ciaku ituraga uratwirorera haha ituraga ithamathamagio oye kanyamu cia githaka cigithaka giki ciguku oye conoka muno ti wega ona mwahitania na mundu ni njugaga tiga kuhitania na ciana arafu ugithie atia nowe Samsoni akomire kuo nginya utuko gatagati akomire nginya athita agicoka agiukira akinyita mirango ya ihingo gia itura mirango ya kihingo gia itura akinyita gate riu inene hamwe na ituge ciayo cieri agicimunyaniria na agicigira ciende na igera ciothe agicigirira ciende na agithie agicitwara kirima iguru kiria kingetheire Hebironi na gukomete tarore egukomete ku na kibondo kio kiari na hinya no imagine kira munya ihingo tathikiriria gutie mundu tari hinya Simon rende Ngai ni akuhete hinya waku okay na nikio ri muna siri anasiri mari andu aria mamureirwo Ngai maciaritwo na mwamuro na nikio tugaga andu aria maciaritwo ni iheo cia roho mutheru wa Ngai nio matuhingicaga tondu kimundu kiu kiraraga kwa maraya na giakora kiroko ri gikoya Biblia na gigathoma na gikahoera andu na makahonoka na kiraire kwa maraya kihana Samsoni Endi na nikio ndenda gukonia roho mutheru wa Ngai uria mukiriria tiarara kwa maraya na kiatire gika mitugo yothe tuguo na njira na andu makioheria haria Ngai atuma kihituke mitego yo yothe giakura ihingo giakura ihingo ciaku bari ire ciothe gigwikirirwo ri kiaruga na kioya gate icio giacoka giaroka kanitha kiaiga receive kiahoera andu mahona kiaria mugambo wa Ngai andu magwa no ni githaria na hindi ori ona kina muhiki ngari-ini kina kegi ni kegi kareta goke okay kina njohi kabati na rucio ri gikaroko kuo na mundu wa Ngai na andu muratwira andu wa Ngai ni njugaga ha Ngai akuhe roho wa kondisa na ura tugire ha roho mutheru wa Ngai ni mukiririria muno Samson ira mukiririria fiu akamukiriria fiu ageka maundu macio mothe agakoma kwa maraya na kumanagia na hau na kiroko Ngai akamuhuthira niguo tondu ni ari muthure na ritugaga haha Simon ndiuka kwari haha ni kuri andu aiheo cia guciarwo nao nacio nio matuhingicaga muno Simon itari muhonoku ni ndaragia na thiomi ona ndiathia handu hena kuri ndigathiome ciama ni ndaragia na thiomi na Ngai ndeheragia Ngai ndeheragia kiheo ni ma oroguo tondu kiheo kiu ni gigatuma gucirithirie okay na o niguo undu uria ukaga kumenyera Ngai okay ya ndirakihirie na Simon ndirakihirie na Ngai ni rahuthirire na ndiranyuire njohi na ndirahonia ndu ndukoraga nginya njana imwe cinyua kirabu no gakora ni ya gutha injiri muno kuu Simon niguo itari muhonoku ri na andu aria maranjirore haha ri ni ndahunjagiria andu kirabu itari muhonoku ri urugamite metha iguru ni una kihunjio giakwa gia gukagwo muno gukira kia Jona ni ndahunjagiria itari muhonoku ri ni nderaga andu maundu mao ona ninja kwiriria wikirite thuruore kana nduri na thuruore ya thiini kana winayo ukumenya atia Ngai akihete kiho gia kudisani thie mathare no thifo haha mathare no thifo wauma area thiri haria uingire ku ndanyuaga hau ni ndamenyaga nginya wina thuruore ya thiini kana nduri tondu iko ndahuthikana kindu gitagwo familiar spirit ni imenyaga past okay no ndihota kumenya maundu maria maroka na nikionaga andu acio magitisa andu na fia cia maheni kana andu acio tondu mahuthikaga na familiar spirit na familiar spirit yo ni imenyaga maundu okay riu ni Samson thomera thiini wa Atiriri Bũrũri 16:21 Atiriri Bũrũri 16:21 Atiriri Bũrũri 16:21 o hau 21 thie 21 o hau thie 21 tondu ni kuga atiriri hindi iyo Afilisti makimunyita na hinya makimukura maitho na makimuikurukia Gaza makimuoha minyororo ya gicango na makimuiga athiage ngano ari kuu njera goja
tucoke hau hindi yo riu thu ciake ri hindi yo Afilisti makimunyita na hinya makimukura maitho na makimuikurukia Gaza makimuoha na minyororo ya gicango na makimuiga athiage ngano ari kuu njera. Ino niyo resort yo tharia maya nimo maumirira motharia niguo nego kunyita gagukura maitho andu mari na cioneki cia gukagura broti andu mari na cioneki ukona cioneki cio ciothe ni cia huka andu mari na kioneki gia gukahikania wana atumia ingi hingo yo no kahinda gathira miaka yaku ya thina mbere gukundera ri wethaga riu ona waritha ri mokaga tondu kumanagia na hau ni waingirire njera ya maundu ni waingirire riu gwatho ciaku thio ne ciahotire gukwata na ige kuhingira njera ituraga ikurutithagia mawira na ndiraria na andu nginya tha icio guo already cio neki cio ni cia kurirwo maturaga meugombo ya maundu niguo maigitwo ni andu o muthenya staigana saimo nginya winini uyu andu mainaga niguo okaina na kumanagia na haure ukanyitwo mandaco maku ukaigwo riu ne kuigwo igitwo uturaga na guko kamuro igitwo tondu ni ikirio njera wathirio kihingicwo na destiny yaku igethira ni ma Arabi 18 Arabi maundu ma Arabi 18 18 ikauga atiriri ithathatu nyambio hau 18 nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ arĩria andũ a Isiraeli ũmere atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu mũtikaneke maũndũ marĩa andũ a Misiri kũrĩa mwatũraga mekaga na mũtikaneke maũndũ marĩa mekagwo bũrũri wa Kaanani kũrĩa ndĩramũtwara mũtikarũmĩrĩre mĩthiĩre yao no nginya mwathĩkagĩre mawatho makwa. Ithuĩ nĩ tũrĩ mĩtaratara mũndũ ahonoka toka kwa Ngai rĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kwa Ngai nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩka nĩguo na saimo Ngai eragĩra Isiraeli andũ kundu kwina andu mathie maroe bara andu aregete koguo he maundu ngika kumanagia na hauri otuike thu ya Ngai ta maundu maya turathoma haha niguo otuike gathu ya Ngai wingira thiini wo tharia okoragwo thu ya Ngai koguo Ngai akini no tharia ukaninanirio hau Ngai akiherio tharia akihata tharia ugakora nginya nawe no wahatanirio tondu wi thu yo tharia na Saitani mwana uyu nginake ri agakuhinyeria na maundu macio tondu ndiramenya atiriri kirio gwikari ni gukunina rira gukunina o muthe Saimori ona ringi maranyua njohi maraturora haha ri njohi ya mbere ukora ni kugura uragurirwo kana ugakora handu ikinyuo gakunda ugakunda ona ni meguka na karofu na gasoda gatukanio ona andu ni meguka na karofu ria keri ri ukaheo ugathie ria gatatu ri ukegurira ria kana ri uturaga riu ugu na mundu andu aria nginya maraturora haha megwacanga gutiri mundu wambagia na canga riu kuraga mundu ambiririe na sufa ago kugwikurukite gwacanga riu agekiraga thamo cia thimu kawa-ini ni kuri mukawa ni ukoragwo na kiria na irabu akuga reherwo njohi na thamo andu mageciria ni cai riri ringi akanyuaga riu akihithite mukebe riri ringi ndakehitha kumanagia hau ndakehitha agatuika githece riu ta Pastor Samuel ari uria mbagiriria riu kuona mundu ukamuma thutha ngorera rehe ndirime jamithia tondu riu roho ri ni wakuingirire Saitani akumagaragia ona muthi uguo Saimo ngwiraga ni ndaiguagira njohitha kwanja ndona mbeca ndenda kunyura harä hakuä na kauta ngathimä ngona ä rä a ndä ranyuo ngera mwendia reherea ngetia wamä iguä ra tondå ndä ranyuo ngona andå arä angä ä rä a ndä ranyuo rehere taranyuo riu ni Saitani ndä na mbeca rä ciakwa ciothe ithirire hau tondu Saitani akumagaragia agakinya kirabu gakora wigurire wiikarie thi riu wiinukie Ngai atigira ni ciathira no guo niguo ekaga akuingira thiini we utharia riu ni kumaragia na hau ukaigira thiini utharia ingira koma nake harumu kumaragia na hau ri ni ende ndathie wirwarire kumaragia na hau ri withike Ngai wethika wi muoyo no muthi ugu ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ Saimo kwĩ macambĩk Saitani akoragwo akũigĩire
agugucambikagira ugikua kwena nona kahiga kare nona muiki uria mani wena niguo arakwenda Saimo gitumi Ngai ni ahotete guthera kwi maundu maya ndakwirite gitumi ni ndamenire roho wa umaraya muno ona gutuka hingo ndia kina mutumia thiete na kairetu kare gakuonia rukungu riu tiga kau ni ongi kangi thika kiroko gwake thaa 11 ri akiambiria kuina rwimbo okay hindo ni mwarikia huduma hingo ni twarikia riu ni thaa 11 muriu hingo wi muriu keigo usimngone mwenye marembo vuta pumzi akiambia kuina vuta pumzi ndio usimuone amerembeka ukadhani yako poa usimuone amenena ukadhani amefika pengine ana vuta pumzi leo ainogu ni ndo ningekorwara karibu kaundu kainagira jana andu aria ringi mekiria ndakura tondu karibu ngako to hende kaumari na kahitire kiroko kiu ndeiro ni ndia kaiguite riu ngiona uyu ni niambiria gutema already ukiona no warwara ni ndarwara kai ndoragia ingiumite yo nyumba uthiko ndio nenda ku tondu ambia kuina karibu kau ndeire kiguoya kuma ruciire rokoro maguru ndarugama kiera gia koguo kia maguru nginya tiri uri ukinyangite nginya tiri ngigua watetemeka ngiona riu mwanake woinduraga mwathani ndarwara itare nginya mutumia na tareke gure kiu ndi kiundu kiria kiagitirire muno na kiundu kiu Ngai akihe kiundu kiu kia guoya riu ndathiaga kwehia ngakora ngona kiu ngaririkana itho mwathani nirahonokirie hau toko hiyo niwe nderira uria uka nina destiny yakwa niguo andu ingi tutiikaga mathabu ma nderira andu ingi twikaga mathabu ma muturire uria turaikara Saimo muhunji warugama mwena uria ungi wina nderira warugama kwanyu agia mbeca mwena uria ungi menye kwina nderira na no nginya utorie nderira ucio utari watorie nderira ucio Saimo ni agagutoria utari watorie nderira wa ciana ciaku o mothe ni agagukura maitho mionere yaku yothe cioneki ciaku ciothe igathire hau mundu etagwo Job tuthome no tu ya boico Ayubu ni amenyete undu uyu thomera thini wa Job that one imwe Ayubu Ayubu eno 31 imwe nie ni twarikanire na maitho makwa nie ni goja arigatia ni twarikanire na maitho makwa nie ni njikirite maitho makwa kirikaniro namo na ni wega guthondeka maitho maku kirikaniro maitho maku ti makuonaga ndikanarora muiretu ndimwiririe ndikanarora makwa hete na ni wega muno kwaragiria maitho Saimo ona kiroko okira andu aria honoku ariria maitho we maitho maya we ungimenya thina waku ni maitho wonaga uguo mokaigua rumu maririe mwana mundu no akienda kuona Pastor Sam tondu riu ri Simon no njurie ni kire ndacemania nakio njage gukonia tondu goja maitho makwa mena kirekano na Ngai mwire wakwa wina kirekano na Ngai koguo Saimo tareke gwira na mwirori witu haha ni wega muno nginya kunyitega maguru maku kamariria we maguru makwa nduri wakurwara maguru makwa no gikinya mithaiga moko makwa ngeithia murogi moko makwa no ngeithia murogi moko makwa no ngeithia ki moko makwa mena kirekaniro na Ngai niguo na Saitani angemenya uguo ri ogukora atiriri maitho mau maku ri matirona tuiretu magatwiririria arabu akaiga ate hau kienda uigo horo muritu ndikarora muiretu ndimwiririe ndikarora muiretu ugu ni ndimwiririe Pastor Sam ni undu ri kairugairwa mundu kuma iguru kwa Ngai rukiriki ka igai riria mundu mwaganu angegaya kwa Ngai ri kakiriku tathie nyanya tathie thathatu ithatheko gwatiriri Ngai ni athime na ratiri cia kihoto Ngai ne Job raigo Ngai ni athime na ratiri cia kihoto nake ni kumenya ati nie ndire ucuke nake Ngai ri amenya atiriri nie ndire ucuke na o muthe Saimo mutige ni guthia ukienda wone o muthe ni andu igana uguo mangiruga maratiri cia Ngai otire marore ati Ngai matire ucuke ona Samuri ni arugamire atine ya Ngai akiuga angikonda na tunya mundu angikonda no hora njao ya mundu niguo arabu Ngai akiuga ate hau makinya makwa mangikorwo ni mahukite makoima njira-ini nayo ngoro yakwa ingikorwo
nä tongoretio nä maitho makwa kana moko makwa makorwo nä makorwo nä mathahätio rä ngoja o maraya rä nä gå thiä na mbere ndågahumbe hau å thahagia mawä ra ma moko maku hä ndä ä rä a twauma kana wauma nja ya kä hiko kumanagia na hau wä ra wa moko maku nä gå thira å thiraga å rarä na biacara ĩgathira å rä onaga mbeca å gakora kumanagia na hau mbeca icio ndå rä wahota gå tarä ria ona andå arä a maratwä rorera haha andå aingä ona manendie na mbeca icio itingä mateithia tondå mawä ra ma moko mao nä mathahie å rä kaga å ndå moko maku magakorwo mena marima na Jobu nä oä å horo å yå niguo akaiga atä a wonagaiga nginya må tumia akĩaga kå mwona ake akaiga atä aya reke kana moko makwa makorwo nä mathahätio rä hä ndä ä yo kä rä a handä te kä rorä yo nä andå angä angä korwo niä moko makwa angä korwo ndanethahie na å maraya hä ndä ä yo kä rä a handä te mawä ra marä a njigä te nyå mba iria njakä te iroteithie na andå angä nacio irio cia mä gå nda yakwa iromunywo nacio irio cia magetha makwa no nä guo koraga wangeria gwä ka ndiru wangeria kå iga ndiru andå othe maingä rä te thä inä horo wa å maraya å kora wangeria kå iga ndiru ä kamunywo wangeria kå igä ra må tego harä wakå na kä ndå å gakorwo kumenagia na hau rä no hamunywo nä horu nä guo kwä raga hau ndä thome hau reke ngwä re ngoro yakwa ingä korwo yanahenererio nä må ndå wa nja angä korwo ngoro yakwa ngoro ya Pastor Sam ä rä yahenio nä må ndå wa nja niä hau kaä ndikuga asa uga kana ngorwo ndanacema kana ngorwo ndanaingä ra må rango-inä wa må ndå angä korwo ndanaingä ra gwa Kamau angä korwo ndanaingä ra gwa Saibo angä korwo ndanaingä ra gwa Kamburi kumanagia na hau må tumia wakwa hä ndä ä yo må tumia wakwa arokomona arothä a ngano ya må ndå å ngä arothä a na arå me angä tiganie må rokoma nake å guo nä guo gå thiaga hä ndä ä rä a tauma nja ya kä hiko okoraga roho cio wotharia wa gå twara gwaku okoraga nake må tumia waku å rä a å thiaga na Wanjirå nake må tumia waku rä athiaga na må rata waku athiaga na kå ngå å rä a må rata waku athiaga na ndereba waku kai hau nä horu Ayubu nä ehirie nä kwaria mä kana ndehirie aca å gä otha atä kwä ta å guo aragia maå ndå marä a mathiaga na mbere tondå nä amenyaga maå ndå maya endaga kuonania kä hoto kä a Ngai na hiko se mwithio tå ngä rå gama na maå ndå ma kä hoto maå ndå maya ma kä hoto no marå game gwitå tå ngiuma nja wa kä hoto nakä o kä hoto no kä age gwitå andå arä a mwä kaga maå ndå ma må themba ta å cio å koraga å tharia må rehaga kwenyo tumia nyino makomagwo na andå angä nä tondå roho wa thari å guo nä gå thiaga å theaga ta mwaki wa gä thaka å ngä thoma hau kenda å ngä korwo nä wathoma yothe nginya hau nä å kå igua å cinaga bamä rä ng'ima ĩgathira å hanaga ta mwaki iga hä ngä ä yo nyå mba yakwa ä rohea å må thä nä bamä rä cigana tå rerorera iratwä rorera nä ciahä å må thä nä andå igana mä ciao maratwä rorera Saitani ahandire å maraya å kå toka gå kwä ra atä rä no hote gå thå kangia irä kanio ici ciothe no hote kå momora igongona ici ciothe ciotharia no hote kå rå gamia kä gongona kä a Ngai tondå caimo hĩndĩ ciothe kä gongona kä a Ngai kä aga nä kå rä kä gongona kä aragia Eliza areta nabia Baali akamera akai kä gongona kä anyu harä a na niä njake kä akwa haha tondå nä kä o gä gå cokia tondå o kä gongona nä kä rä hinya wakio eitha nä kä a Ngai kana nä kä a ngoma na nä wega må no kå menya nä kä gongona kä rä kå kä aragia kwanyu nä kä a njohi wä na kanya ga gå kå momora nä kä gongona kä rä kå kä aragia gwaku nä kä o tharia wä na kanya ga gå kä momora nä kä gongona kä rä kå kä aragia thä inä wa må tå ro waku nä kä o thata wä na kanya ga gå kä momora nä kä o mwathani ekå rehete gå kå nä getha å thondeke kä rä kanä ro kä ngä na twoka gå thondeka kä rä kanä ro thä inä wa må tå rä ro waku kä rä kanä ro gä othe kä a ngoma nä twagä thå kangia kä rä kanä ro gä othe gä otharia kä anako thä inä wa bamä rä yaku nä twakä momora kä rä kanä ro gä othe kä a njohi nä twakä momora na twathangatha kä rä kanä ro kä a Ngai nä kä o gä kwaria rä u gå thiä na mbere atä rä rä nä ona hä ndä ä rä a ranjä raga atä twarie å horo wä giä kä gongona gä otharia rä nga ndä rakiugaga nä maå ndå ta maya nä ndä rakiugaga atä no kå hutä rä ria å horo ũguo ona tũtikinyĩte kuo te topic ũguo nĩ ũhoro mũritũ ũguo na mũriku ũguo tũraria maũndũ mũgwanja na tũrorete ũmwe twacũthĩrio ũndũ ũmwe no cio ũmwe already rĩu niĩ nĩ wanyenderia guoya biũ nĩkĩ niĩ nginya ndakĩona ta ngũbuta namba ciothe cia airĩtu arĩa meha buta no thũ ndigĩkoragwo nacio atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ buta
ni hakwa tau ni seimu ingecemania na mundu na guku ri ahoe kibiriti kana thigara ri ingethie kuhonoka ringi kana nikuga ndaiga wina kibiriti tono ono hana munyui wa tondu riu roho ri ni ukageithanagirio na ni uhananaga seimu ingecemania na mundu na guku kirabu-ini anjite oguo aria metanaga ni ndidarugamio ni mamenete ndidarugamio tondu ani ni nduire undu ucio na kigongona kiu ni ndakimomorire ni ndamenyire hinya wakio na ngikimomora koguo ni no yendire kuingiria maundu-ini ma muthemba ta ucio na tugire utharia ni kurirwo uragirwo wikuo ni topic ni tukumiro na njira ndaihu muno ino ni hindi tuingira tolo undu umwe na ndira tucuthirie maundu mugwanja maria mahanikaga hindi ira family ingira kana uma njira kihiko kana roho wa utharia waingira kana riria kigongona kiotharia kiraria thiini wa family niguo thank you muno Pastor Sam na ni ndona gitumi kiiganu kiria giatuma unjire twarie topic iyo tondu nguga tuguthie na mbere na iroto no ni ndona yo nayo yuma dipa muno na no ko hihe mundu wi kihiko-ini ni ukoraga atiriri ni kuri mundu utafundithirio maundu ta macio na riu by the way ni ona ni kuri mundu wi gutharia it is just a normal thing ndoya undu ucio no ritu na riu mundu tocio athikiririe message ta eno ri na ithe ndagwitigira undu ucio muno thank you muno ni undu woguo na andu aria riu makigerire maundu-ini ta macio andu aria maingirite igongona-ini ta icio uhoro wigie ma soul type Pastor Samuel ha ni undu wanyu na ni murakimenya Thursday kuria kanitha-ini gwake ni ukorwo na deliverance kana hihi no mukimuhurire thimu nigetha mwaranirie nake na muhoe nake Pastor Sam ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha na no gutuhoera tukirikia uheane direction ya kanitha na Ngai wa muoyo turathime muno na ona hindi yo ingi ni ndirarikana tuti update ria ndukwira andu haria tukinyitie maundu ma kanitha ni tumeraga twatigire ni twagura ite ni twekirite gypsum tugekira mugeka tukagura ite machine tukagura riu twafataraga terazo twafataraga terazo na ite cikinyite cigana ite riu turorete ite tutigitie tutiguana cigana nigetha tutige guthima andu aria moke tuthii na mbere kuheana ite nginya cihure yes ni ugutwira haria tukinyitie maundu macio mothe na nigetha mundu uria gukigua ni arathimwo ni kiugo kiu na igue Pastor Sam ni amurathimaga aigue ati no wende kurugama na kiria na kigongona kiria no arugame na kio ni ndirarikana tugite nginya tukugura TV iria cigagwo kuria mbere niguo hindi ria murathoma kiugo handu ha gutindaga ukira andu ni kuri andu maringi matakuaga Bible kana andu gutindaga makiruta thimu kanitha no maandiko macio mariumaga haria ni twafataraga screen ta igiri thank you muno Pastor Sam mundu macio mothe ni njui ni ku update andu haha niguo tuthi uguo turekireirie ni Ngai amurathime muno amen ni mukoretwo mukiruta wira uyu wa Ngai amen titoho kuruta wira wa Ngai niguo Ngai witu ni arihaga ria tugukorwo mutorire-ini uyu na mutorire uria ungi ugoka twakinya matu-ini Petro riri Kristo aria matigite maundu mao magakoromira makarihoke kimena ni maita igana guku thi koguo ni ngumwenda kumucokeria ngatho nyu muheanite indo cianyu thiini wa kigongona giki gia CCI umoja thiri Ngai arotura murathimite arogagia miturire yanyu ime ria matu-ini riromugwira na mutikanae gukaga ni tuthiite wega muno he mundu ratuheire Saimo terazo materials ya gwikira terazo thi wow glory to God aratwira kira tukugura no thimiti koguo riu no thimiti turagura thimiti irabatara ta cigana thimiti aragi uhoro wa thimiti 60 okay icio ni cikuoneka thimiti karibia cigana muhuko ni magana maite uona ti nginyu 60 Ngai aroheana icio Ngai arotumira andu niguo riu tungiona thimiti yo na Ngai ni agutuhe na twikire na mbeca cia riba niguo riu kumanagia na hauri ni tukota gwikira kanitha ucio terazo na gucio ni guka na terazo araheanire araheanire wa gwikira kanitha wothe wow glory to God na riari ihoya ritu niguo atume twikire terazo ungithina uko niko kwa ilafu ciakitwo igekirwo maundu mothe ona ithuĩ rekaitwo kigongona kigongona ni kirehaga thayo nginya thiini wa bururi witu ona ithuĩ mwenja wa bururi rekaitwo gina kigongona gigututagira guku nitwi mwina family cianyu guku twina indo citu guku koguo rĩrĩa twoka kigongona ri ni gitetagira ciana citu na gikarehe thayo gigatuma tuhote gwetha mbeca na gigatuma tuhote gutherema tondu tari thayo gutiri kundu tungithie
kura ndũratherema koguo nĩ twĩkĩrĩte wifi already twĩna wifi na mwathani atuhotithĩtie gwĩka ũguo koguo ũraiga tũtigĩte screen icio tũngĩona screen icio rĩu mwathani hena screen icio na terazo nĩ tũthiĩte wega mũno na Ngai amũrathime mũtikanage na kĩgongona gĩkĩ kĩrotũra kĩmwarĩrĩirie amen Ngai arathime arĩa othe makoretwo makiruta wĩra ũcio arĩa othe manyitĩte ona ũcio ũrarehire terazo Ngai aromũrathima mũno na ndakanage wĩra-inĩ wake Ngai aromũtũmagĩra customers ndakanage ona hanini ona rĩrĩa agabatara gwaka gwake mũciĩ wake Ngai akamũhe cia gwaka tondũ tũtingĩaka nyũmba cia Ngai tũgũtuĩke na ithuĩ no tũikarage nyũmba cia gũkombora aca Ngai nĩ agũtũhe mĩciĩ itũ Simon ndarĩ gona kuga haha he mũndũ ũraheanire computer cia computer na nĩ ndarĩ na kĩoneki atĩ ciana cia area ĩyo andũ acio na citindaga ikiũrũra nĩguo nĩ ngathomithia computer tũhũ ciana cia area ĩyo mũndũ ũngĩenda gũthoma computer tũhũ agoka gathomera kũu rĩu mũndũ ũcio nĩ mũtũrathi twĩkĩte Pastor Sam tũcenjetie nginya mĩtũrĩre ya andũ ũcio nake Ngai amũrathime mũno makĩria na ũcio by the way nĩ ũndũ mwega mũno ũguo weciria nginya ciana cia itũra rĩu handũ cikare ũguo cioga kũu cigathomithio ĩti wega mũno tondũ andũ makoretwo ũguo ndĩiga andũ nĩ moyo ũguo andũ a kanitha gwitũ kwĩrwo magoto makĩhonoka andũ maumĩte njohi na andũ maumĩte ũici-inĩ na handũ acio rĩngĩ maikarage ũguo rĩ twĩna computer ta icio rĩ nĩ tũkũhota kũmahe kothi nĩ tũkũhota kũmakibise ona tũkĩciragia ũrĩa Simon mareka nĩngũgwĩta nĩguo ũke tũteithie njethi ĩyo njethi nini nĩguo handũ ha yũragĩrwo na kũu nĩ mĩcinga ĩkĩiya tũmethere kaũndũ na mangĩka by the nĩguo nĩguo tũikare thĩ tũmenye ũrĩa tũngĩbanga maũndũ macio tũma support mahota gũtungatĩra Ngai okorwo ta computer ta icio rĩ tũkamakibise tondũ kũmenya atĩ tũkacemanio Sunday reke rĩngĩ maikarage kũu magoka magathoma computer ta icio na mũndũ ũmenye athoma computer rĩ rĩu nĩ thikũ ici maũndũ maingĩ me online nĩ akũhota gũthiĩ mũkamũhe to idea akahota gũthiĩ gwĩcanũra na kuo akamenya maũndũ marĩa angĩka koguo nĩ nguga Ngai arathime platform ĩno amen Simon we no wage kuona ũrĩa wĩkaga ona mũrore witũ no wage kuona ũrĩa wĩkaga ũrĩa rĩngĩ twĩkaga no Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ nĩwe maũndũ marĩa mothe twĩkaga family yaku na platform ĩno nĩ ngwenda kuga irathimwo na kĩrĩa family yaku ĩrabatara Ngai aromũkĩrĩrĩria kĩrĩa platform ĩno ĩrabatara Ngai aromũkĩrĩrĩria tondũ nĩ mũhũthĩkĩte kũhunjia Ngai na njĩra nene mũno niĩ njũkaga haha ngahunjia no Simon nĩ ũhũthĩkaga na njĩra nene mũno gũtũma andũ aingĩ mũno moke kwa Ngai kuma rĩrĩa ndambire gũka platform ĩno andũ nĩ mahonokete na makenda Ngai Simon nĩ ũkarĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio na twakinya matu-inĩ tũgaikarania na Petero akĩrĩhwo tondũ no ũgatwĩtĩria ona ciaku ũkarĩhĩrwo hau na ũkamĩka cio wĩ harĩa ndĩ thank you bro Pastor Sam nĩ ngwenda ũheane namba ya thimũ no matarĩrie direction ya kanitha na nĩgetha rĩu tũhoere tũrĩkie namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 njokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727397608 ithuĩ twĩ harĩa Kagundo Road umĩte na town ũkũingĩra ngari namba 39 wĩigĩrwo kũndũ gwĩtagwo kwa Maji stage yetagwo kwa Maji twĩ hau kĩanda wa kwa Maji police post wĩikũrũkĩte hau kĩanda rĩ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩna mbica yakwa kĩandĩkĩtwo CCI ndiĩkĩrĩte mbica yakwa tondũ nĩ niĩ mwene kanitha no njĩkĩrĩte mbica yakwa nĩgetha ngũhotithie kũnginyĩra na kũmenya kũrĩa hunjagia ũngĩũka mũthenya wa Thursday inyuĩ mohetwo nĩ maũndũ maya inyuĩ mũrotaga na andũ makuire inyuĩ mũitagwo tukũ inyuĩ mwĩna mĩrimũ yagĩte kĩhonia inyuĩ mwĩna mĩrimũ ya ngothi nĩ nyonete Ngai akĩhonania mũno na akĩheana ngothi andũ a kanitha itũ nĩ moyo ũguo atĩ Ngai nĩ akoretwo akĩheana ngothi njerũ no ũke mũthenya wa Thursday na nĩ ũkũhoro inyuĩ mũraigua nĩ ũkinyĩte mũico ũka Ngai wa ũrĩa watũmire na nĩ mwĩhoko wakwa ũkariũka arokũriũkĩria mwĩhoko ũka Thursday inyuĩ mumĩte na Dandora ũkumĩra stage ya Toto wĩ hau Toto rĩ ũngĩringa reri rĩ nayo njĩra tũrathiĩ Kagundo Road rĩ twĩ hau wakinya njĩra ya gũthiĩ Super of Primary ndũkaingĩre na njĩra ya gũthiĩ Super of Primary o hau mbere nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ kĩnene ingĩra hau ũrĩa ũtarĩ kanitha na no wende gũthoma hamwe na ithuĩ ũka mũthenya wa Sunday nĩ tũgũthoma hamwe na nĩ tũkũrathimwo hamwe na tũtungate Ngai hamwe rathimwo mũno amen tũinde mahoya
Jesu mwega gaturume gatheru ka uthingu we uturaga tene na tene we muthamaki utuhete thayu we munene wa thayu ni twagutia muno ni twakuinamirira muno ni thegio ngai ni tondu wa andu aya maratwirorera kwi andu maratwirorera wira muthamaki maratwirorera angi moritwo ni hinya angi muthamaki ihiko ciao ni ciathirire angi mwathani matihikaga na angi matihikanagia kuma rĩkio no ngai ndamamũra kĩgongona kĩrĩa gĩothe ngai kĩanaria igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao kĩgongona kĩa ndĩra irumi ciothe cia mĩkonyo irumi ciothe cia marĩtwo irumi ciothe cia tĩri ndaciatha rĩu irekie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarĩria mĩtũrĩre yao mũthamaki muoyo ndaria restoration thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na kuma ndagĩka ĩno ngai kĩgongona gĩothe gĩkoretwo gĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao mũgarũ na wendi wao kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩgũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa mũthamaki mohetwo nĩ irumi cia ndĩra harĩa mohetwo nĩ irumi cia mĩkonyo nĩ ndamohora rĩu harĩa family ciao ngai ikoretwo ikiaranĩria na ikoretwo ikioperate no tharia nĩ ndakomotharia ũyũ nĩ ndagũithia kĩgongona gĩa ũtharia na kuma ndagĩka ĩno ngai ndarĩria ũtharia ũyũ mũthamaki nĩ warĩkia mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki mau marwaru ndatangatha kuma ndagĩka ĩno hinya wa kũhonania wĩigũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao arĩa mũthamaki mekuohetwo na no mende kũhonoka kiugo gĩaku kiugĩte ũhonokio nĩ witũ na ciana citũ na nyũmba itũ ndatangatha kuma ndagĩka ĩno ngai mĩnyororo yothe yohete brother citũ ikagiria mahonoke ĩyo mĩnyororo twamĩagithia hinya na twatangatha brother citũ ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ tondũ wa andũ acio wakũra kuma ndagĩka ĩno ngai ndatangatha family ihone ndatangatha ihiko ihone ndatangatha mĩtũrĩre ya andũ aku ihone ndatangatha bũrũri witũ wa Kenya ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakiria mĩgambo yothe ya ngoma kĩrĩa gĩothe kĩgambararĩtie mũgarũ na wendi waku nĩ twakĩgũithia thĩ na kuma ndagĩka ĩno ngai ndandikire andũ aku nĩ mohorwo ndandikire mĩtũrĩre itũ nĩ ohorwo family citũ na ihiko citũ ndatangatha nĩ ciahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ mũthamaki ũrakwĩrora akĩrĩraga nĩ tondũ mũthamaki kĩhiko gĩake nĩ gũthira kĩrathira na niĩ ndatangatha kĩhiko kĩu gĩtũũre ndatangatha mũthamaki kĩhiko kĩu gĩtũũre ũcio mũthuri mũthamaki ũrarĩha nĩ tondũ family yake nĩ ingĩrĩte ũtharia-inĩ ndaregana na ũtharia ũcio na ndaiga family ĩyo kuma ndagĩka ĩno ngai ĩtũũre kiugo gĩaku nĩ muoyo nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa family citũ nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa ciana citũ nĩ ndaria muoyo igũrũ rĩgiĩ makanitha maitũ mwathani nĩ twahera mehia mothe mahunjia mwathani nĩ tũkwĩhĩtie nĩ tũgũcambithĩtie mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tũrehete ũtharia na mehia maya nĩ ndamahera mehia mothe ma bishop mehia mothe ma bishop mehia mothe ma pastor mehia mothe ma reverend nĩ twamahera mwathani honia kĩgongona gĩaku honia kanitha waku ũguo nĩguo mũthamaki twahoya na kuma ndagĩka ĩno ngai twandikĩrĩra kanitha nĩ wahona twandikĩrĩra mĩtũrĩre itũ nĩ yahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ ũndũ wa platform ĩno ndarathima Saimo hamwe na family yake na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno ngai TV ĩno ũromĩtheremia mũno kĩrĩa mũthamaki kĩrabatarania thĩinĩ wa TV ĩno nĩgetha mũthamaki tũkinyĩre andũ aku mũthamaki kĩheane nĩ ndatha mĩrango ĩyo ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki o toguo platform ĩno yanateithia andũ aingĩ mũthamaki tuĩka kĩrathimo tũronyitĩrĩire Saimo tũronyitĩrĩire family yake aruti ake a wĩra mũthamaki tũromanyitĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarathima mũndũ wothe ũratwĩrorera arĩa matatheremaga ndatangatha rĩu mathereme arĩa matauma wĩra ndatangatha rĩu magĩe wĩra arĩa matahikaga rĩu nĩ mathiĩ makahike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ tondũ ũguo weka na tũkiuma haha ngai twaregana maroho mothe ma ribĩti kĩrĩa gĩothe kiumaga andũ aku thutha maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ twatigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twatangatha ithuĩ tũtikumĩra icicio-inĩ ciago tũtikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri tũtikumĩra mabuku-inĩ mao tũtikumĩra nyũngũ-inĩ ciao ciana citũ itikumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaririkĩria na ũndũ wa roho mũtheru wa ngai na twatangatha mwaki wa roho mũtheru wa ngai ũcio nĩguo twakaba naguo nĩ twakaba ciana citũ mawĩra maitũ na mawĩra ma andũ a ngai nĩ twamakaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ndĩka ĩno ngai ndatangatha ũkũri mwerũ na hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ tondũ andũ aya marerirĩria gũgũtungatĩra mwathani o toguo oheaga andũ aku roho wa gũgũtungata ndamagaithĩria mũthamaki roho ũcio wa gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa moretwo nĩ hinya ndatangatha hinya mwerũ arĩa mũthamaki mena iheo cia roho mũtheru wa ngai na nĩ mareciĩrirĩria ndatangatha mamũkĩre iheo icio nĩgetha imahotithie kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio ngai nĩ tondũ ũguo weka na ũguo athiĩ na mbere na gũtũkũra wĩra-inĩ waku nĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Thank you so much, Pastor Sam. Ngai akũrathime mũno mũno. Amen.
na ngwiraga ndukananoge ni guka guku ndingenoga turagubatara muno na andu aya ni maragubatara muno niguo ngeje kurathime onawe na kuhingirie merire ma ngoro yaku amen na kiria giothe wirire yara gukuhe we na family yaku amen na wira ucio akuheire ndukananoge nikuruta arokuheaga hinya na grace ya guthie na mbere kumutungata amen na akugitagire amen thank you so much nitumwendete muno erori itu na inyuĩ Ngai amũrathime arathimage mawĩra ma moko manyu mukiumagara na mugicoka ni ndimuhoyagĩra muno ati mundu ndakanaumagaria atari acoke atari Ngai akamuheaga tondu ni murugamaga na platform ino ni murugamaga na niĩ. God bless you so much. Ngai aromugitagĩra kuma kũrĩ thũ cianyu na akamugitagĩra kuma kwĩ magongona moru marĩa mangĩmuma thutha in Jesus name. Ihoya rĩu twahoya haha na Pastor Sam rĩroruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. May God bless you so much. Mũgeni hinda rĩega. Thank you. Ila nĩ tũgũtaũra bado mathina bena go comment to ha tũgũtaũra ila tũcio ciothe na nĩ ndĩraciona comment icio nĩrona comments na ngaiga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tũgũka ha live nĩguo ona no mahũre mũthenya ũcio nginya thimũ mũthenya ũcio wĩna freedom nginya ya kũhũra thimũ tondũ tũgakorwo twĩ live ũrie kĩroto kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo na next week gwĩciria nĩ tũgwĩka ũguo. May God bless you so much and we love you so much. Thank you. Yes, kwerote ya murata wakwa wi mwega muno makiria ni ndi mwega muno na Ngai ni amenyereire na ni ndoka haha muthenya wa umuthi twina director haha ndugamirwo ni kambuni ya Tayari Land and Housing ya kwendia migunda. Na ni ngwiraga ino ni kambuni twehokire muno guku twita team Simon K mafansi makwa mothe ni njui ni mwihokete kambuni ino ari othe mwanagura migunda na Tayari mutire mwakorwo mwe disappointed mutire mwaga title ni muheaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mukenderio migunda kundu kwega muno makiria na nikio turehanite nao gwa kahinda kau gothe tukoretwo twi nao for 3 years now kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie tutari twaigua bara tutari twaigua ngahiha so ngakena muno na tondũ to mũthĩ ni wakiona ni twamurehera mugunda wi handu hega muno ni wakiona nginya haria tupakite ngari ino niyo barabara riu haha ti ati haria wiragwo ati kuma barabara-inĩ ni ukuingira on your left anga ucoke uthie atia haha twi hakuhi na bara na mugunda uyu niguo wi haha barabara-inĩ na hena tauni haha etagwo Kathiani yes Kathiani ni turai na broti ngiria turendirie last time guku no tutanagikinya kuu guothe mwitikire twambe tugithio ni director twi nake haha muthenya wa umuthi kamori nake atuhangagire guku etiguo karibu sana director. Asanti sana riu Saimori kugeithia andu aitu na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo o kuma riria twirigaine kuri o mwena o Kathiani no haria mbere niho turari very true wiki imwe kana igiri uguo thiru niguo kugo tugacokeria Ngai ngatho niguo wa gutuiga muoyo igarereria aitu hamwe niguo na aria mathiete makiigithagia tukamendithĩria Ngai gikeno kia Ngai kana wendo ucio wa Ngai kugo tucoketie ngatho ni undu wa Ngai gutukinyithia muthenya uyu wa umuthi na tugakorwo Saimo tukirehe product ingi njeru niguo so karibu sana director. Asante na ngakena muno tondu uguo tuga product njeru na twamera turari na mugunda ungi twokite guku ni last week kana last week must be last week uguo ni kuonania mugunda ucio ndunaikara wiki imwe mugunda ucio wari handu hega muno actually ngwiciria andu mareho site niguo mokire makiona haria mugunda ucio ri na magigikena muno no muthi ni ndona twina kindu kiega makiria gukira Saimo so twi guku Kathiani na tumuhe ngeithi cia kamori ari o guku o guku uguo mugeitheke muno riu director thank you niguo wagiturehe guku muthenya wa umuthi na umuthi ndirona kamori eho ataririo ho wa title no ni njui title andu ni mahetwo ro wega gutire mundu negenete actually na kugikorwo kwina complain ni huragirwo na ndire ndaigua niguo na njugaga complain hihi iria ndanaigua cia title ni taru hindi ngi wanjirite ati niki githia gikahitana hari namba ya gibandi namba ya gibandi kana hihi board kidogo igatucerithia hanini uguo title igakorwo ni yumite ningi namba ya gibandi ikahingicana tumaundu tatu uguo title cie sawa andu aria project iria cikoretwo
twina cio ngwiciria ria takianitwo taito no yo ya no ya Kathiani na hene ngi iyo irari mbere ya Kathiani kidogo tondu icio iria cia iria ya Kabati Amerikana icio ciari nicio itahetwo no taito aria marari a Kithioko Amerikana iria ya Kithioko taito ciao cieri ndi nio magite riu kugira ona kwina mwenda I think maragerire kuma iyo na muthenya ucio rari hau kabere koguo no igire ino turarikireirie na yo engi ari hau kabere yes thengio muno riu ni twagiuka hana ho uguo ni ngioi wega wakuo tondu ni unjira twathia gakurio ngwire unjire gitumi gia kundehe kundu kuu guku wana he itumi nyingi muno na ni watumire nyende kundu guku na njira nene muno na riu ni ndona no atwethera mugunda ungi haha riu ni ngwenda tutaririe uhoro waguo director nigetha mwiroreri wi haha gukorwo wi interested akigithie good Saimoto ria ngwiraga ino ni kanani no ona nginya thara uria wi kundu kuu bazi no ona guku kurakorirwo kwarutwo mbembe machine ni uramiona Saimo niguo thitima ni uraciona bara ni weno niguo twambiririe Saimo twaima Thika uria ngwiraga kana ona Nairobi wihe ithaa rimwe na ndagika cigana ona iguru niguo ugukorwo wiga shopping center itagwo Kathiani shopping center Kathiani shopping center iri woka na Garissa road ri he bara iria ndurangwira is the greater Northern Corridor enyitithanagia Garissa road na ikanyitithania Mombasa road uingira bara iyo niwe thiaga ikahutia Kitui nginya Kibwezi the first center kuma junction ine ya bara iyo itagwo center iyo itagwo Kathiani ino niwe the first center niguo itagwo Kathiani ukurugama hau oe kuoko gwaku kworio uingire na barabara iyo only 300 meters gwiciria ni uraigua ngari icio uraigua ni cierami niguo uingire 300 meters haria mita ciaku magana matatu iri thirira guoko gwaku kwa left niho mugunda uri niguo koguo Saimo ri kundu guku ni kundu kwega na ni kundu urona tiri uri ohana ni tiri mwega ngagikwira uko ni shopping center ni we wa Kathiani ndona ikurite muno hau town riu thaa ici ngienda kieri ingiona na mbeca cigana ngiri ciaku magana matano matandatũ okay because I have a friend uragurira hau town aragurira magana mau kwendia uguo niki naguo ni tondu wa riri o toria ngwiraga ithuĩ ni services tukuhokaga kuringana na uria mugunda tugure twagura ithuĩ twekeraga faida gaitu kanini iguru tugakwenderia uguo ona taru no tuingire na guku thiine makiria tugure mugunda goro kuri haha tugukwenderia goro kuri hau tondu ithuĩ twekeraga markup itu twekera riu uhoro ucio geka atia niguo Saimo kundu guku kwi mai maria twirataga Masongea no koti Masongea taru he neighbor itu haha wi bohoro no mai ugwika atia ungioya kuma hau gwi thitima no thitima na gumicii no urona guku na haha Saimo ririkana mugunda uyu ni twendetie project ingi tene muno among the first projects na riu wi kianda wa mitiria niho mugunda ucio twendetie koguo ni kundu tukoretwo ni kundu tukiri okuo ni kundu gukiri kwega Saimo ngitara haha kuma haha nginya Katutu ni ndagika citu cigana igiri twika tutu tungithi gwitu mugunda-ini nicio ndagika cigana 5 guthii Kabati town ni ndagika 10 koguo town ino ukakora ina maundu maingi muno na ni kundu kwega muno mathukuru tukimoe mario haha ma thibitari oko ni police post twiriga kuonia police post makanitha koguo generally Saimo guku gutiri kindu kiriku kana kiriku ungiuga ni ukwenda gwika uremwo ni gwika atia ni gwika guikara muone ino ni misi Saimo andu amaikaraga guku na matuire guku ino ni misi gwiciria kamera itu ni irona ino ni misi nengi ina kuu thiini pio ona toyu just a neighbor here no ona muci uyu koguo ni kundu kwiridi gwikarika ungienda kuhura biashara ngwira ona ungienda kwendagia mbembe uguko wake warehouse yaku hau waka warehouse yaku
mbembe magetha magethwo ukagura guko hindi ikoragwo na raithi muno bazi cereals all type of cereals kana ni njahi kana ni njugu kana ni bazi kana ni ndu uguciga indo ciaku haha nigo ugagicoka ugathii uketha maonda ma mathukuru kana aria ukwenderia aria marenda kuruta wira uriku wira ucio koguo Simon ngakwira kundu guku ni kundu kwega muno makiria no ta uria ngwiraga hinde ciothe ngigura nguraga ndi ciritie nie mwene na koguo ngamenya ati ona mundu ucio ngi uroka kugura kindu kiu kindu gikumuteithia riu ona miaka ingi gwika ata iguka nigo koguo Simon mugunda niguo ucio ona ni mugunda mwega mugunda kwina irio ni kundu kungirimika kundu kungiikarika koguo tukamera me karibu muno nigo kundu guku Simon ri tinangitie broti cia 50 by 100 nigo na beacon ikirikuo twikirite beacon koguo mundu ni agoka akonio broti yake hari eri na kana hari egukienda akidecide haha niho ngwenda na maundu maya mangi mothe ri kamoria kahota gukorwo agika atia agifacilitate wona wa sagura broti yaku kuheo rithiti wagikira deposit kana uko wariha cash uheo agreement na maundu mau mothe Simon tugathi tutwarithitie uguo tukinina mieri itu iri taito yaku ugakorwo wina ki ugakorwo winayo koguo tukamera me karibu muno na ngwiciria tondu riu Kamori ndari kuo ri thie ndwarithitie ngikimere ni Kamori ni ukitaragiria muno ati wakorwo ni ukwenda broti iyo uke uhure thimu itu ni namba 0715 99 9909 kana utukore haria haitu office-ini haria twitaga Crevas hau Crevas ungiuka he building yetagwo Mco Plaza third floor room 303 302 ugutokora kou na nigetha utaririo muno makiria no hote kuigithia hamwe twi hamwe bwana Simon. Very true. Yes. Na andu aria magukibahatika kwanza riu makihurie tutu cicio the ciefara ukimenya ka mbere gakorwo gega kau riu ni undisputed na mundu ti munene actually na kuringana na uria director kunjirite broti ya 50 by 100 tukumenderia ciringi 140 cash Kenyan money ciringi 140 broti ya 50 by 100 broti hutitie fara na no mita 300 kuma town center ya Kathiani na town iyo ni nene by the way is a big town bicha hau producer ujikirire bicha ya drone uguo bicha icio ingi uguo andu mone ni kundu kurakura na njira nene muno ataru ni ndamaka muno twahitukira na haha Kanyonyo ni Kanyonyo just the other day indira twambirie guka matu ndihana karari ga center kanini ona kabati kurite turioha kurite turioha ni riu ni ndakwira kare ndirakorire hau ati na wajira broti hau utari na mita riu utari na milioni hau Kanyonyo ndungiona broti nyingi ndake makadari ungiona broti kaithui mabroti maria tukigua makagwo kiria tauni ni tukagura riu ni hindi aikorwo ku ni milioni riu na milioni na nuthu twaga kugura ici tugwika ati riu Simon ngwiraga atiriri nona tauni ni weno ndugecirie ati riu tauni ino o uria rakora ati ni getherwo mugunda ungi mugunda ni ukaingirite u ukagethie ta riu town center riu tukacoka ukaigua ni eretwo municipality niguo kana riu area ya town koguo riu ri thaici no wone kare hatari tauni-ini ta tauni ya mita 300 but I'm telling you thutha kahinda kanini ugukora riu guku ni kuo raka manyumba ni kuo raka flat ni kuo riu matuka mokite mwena uyu koguo uguo niguo tauni ikuraga agikorwo ni kuria nyumite gwitu kundu gwetagwo Njoro Kihiko riu thiaga kuo thaici ngakora kuria kwari migunda na kuu kambi njeru na kuu riu tauni yathire igikinya na kuu na kuo cia citigurika uguo ri na ngetikania na uhoro ucio uguo ndimerekea gia 50 by 100 ni ciringi 140 na oho director ni amuheaga mweke wa kurihana kindu tutaga installment whereby ukuigirira deposit ya 50 balance ukarihana mieri 6 wagituka kurihana installment cioka 160 na mugunda uyu ndamwira ti munene broti ici murona ngimurehera riu cia bei iyo ndamwirire ndamurehera we wona wakorwo wina interest wihike muno
tondu director nake thiku ici ndona waturehera cia 130 ukama ho gathie 2.5 nikurathie no uria ndakwira ni thogora uria uhana riu uria kiria tuona tweka cost of production tukongerera kanyamu kanini tukanengera andu aitu niguo riu tondu ndoi haria nyingi ngutwaro ndauma haha we wona tutu twa 140 wihike na ihenya na ni twamuhe namba ya thimu ni 0715 99 99 09 andu aria hihi marendete kugura mugunda uria ungi wa Kathiani ethi nduri haha project iria turari nayo last time ni kuri andu ingi matana korerera tondu hihi mundu ahurire agithie kubuka agikora ni ciathira riu you have another chance you have another opportunity mugunda uyu riu ona ndona wi hega makiria tondu haha nga ni hakuhi gukira hari ni hakuhi kuma bara-ini haha ni hakuhi just 300 meters ukorwo wi haha mugunda-ini mugunda uyu ni mwega muno na wi hakuhi na barabara so karibuni sana naona nginya gukire andu marahitukira kuria barabara-ini wakimwira ri hakuhi na bara mukamenya ri hakuhi na bara niguo na ndio kana he undu ungi director ukwenda twire andu aya na ithe twagukimera metikire kuigithia maigithie na Simon toto uria tore nona yo turaritie wiki niguo mundu ni ageria riu eke atia abuku na ihenya aria na kamori nigetha tuthie tena riu tukiuma ha Simon njui no tugukongaine gukwa tutwarite handu hangi koguo mundu ndakaige ni ahota riu kwi andu marakaira muno ni hau andu marehirwo maraikara kidogo marakora mugunda ni wikiri atia no riu ninge makiriona chance ya gukiigithia handu hariku handu haha koguo tukamere me karibu muno tukamahoera muno Ngai athie na mbere na kumarathima nigetha ona indo icio cioneke tuthie tukurite hamwe Simon niguo ndimuririkanie ringi namba yaku tayari mundu enda kwaraniria na Kamori kaingi tondu niwe weha yo ni 0715 99 99 09 wigire broti na ciringi 140 ni broti na taito utire kindu kingi ugucoka gukio wari ha mbeca icio andu aria makwenda guka site kwiciria Saturday tugakona na site Saturday no iroka riu no muhure thimu iyo mundu angikenda guka kuona na ni ngenaga muno tondu ona riu kundu ta guko no ngirehe mundu ndungiconoka ugianga huyu gwika atia na kungiura bureriku kana kugie ki niguo no kuhota kurehe anytime tondu bara ni njega fararami ni njega koguo gutire kindu kingigiria andu moke mone niguo so mwe karibu sana nyuothe na ni director nguona ta ndarikia riu no ukire customer ici citu maundu maigana na tucoke turikirie hau no kumendithĩria wega wa Ngai niguo kaiga wega wa Ngai umaigane na athie na mbere na kumatongoria athie na mbere na kumahe indo nigetha tuthie tuigithitie hamwe tumahoere Ngai kamweke gaka atikae gwika atia kumahituka so thank you very much Ngai amurathime muno wow thank you muno na ni njuge Ngai amurathime muno na mwike wega na amuhe mbeca muhote kuigithia guku gwa tayari ndimwiraga ino ni kambuni ya kwihokeka ni kambuni twihokete muno customer iria twambaniririe nacio kuma riria twambirie inju ni turehanitio wega ndina mutumia wiho niguo cirehe project iria ya muhituka especially cia gukuma tu kangiuma nyonaga hurira Simon we tondu aiguire ukiuga no oyaga ka mbere kau kangi kanikoragwo ge gako customers tacio twina ingi muno Ngai amarathime na ni mahetwo taito ciao mena taito ciao mena mawira so onawe wi hau uturaga wetereire na actually andu aria ni nyenda kwariria airetu itu aria makoragwo na guku Gulf tondu njui ringi kuu kamucara ni gakoragwo ringi gakunderete hanini ndimwiraga wona video teno ndugetigire kuhura thimu just call no igwe ni uraheo mweke wa kuriha na mieri 6 hura thimu tugie na plan nawe njega uri ungihota kuigira handu nigetha riria ugoka ugakora wina handu ungiaka kana hihi ona ungikorwo no ukiigwe riu ni ngwenda kuiga biacara ri ithi twagutwira tukwenderie enderie ga plot karia jigega biashara and we'll do that for you so karibu sana na mugene ihinda riega na Ngai amurathime thank you so much